Nä kä rä te thumbnail nä kä rä te 18 ate kiria nä ndo icio 18 nä hoka rä u nä oka no ndirona thumbnail in sana nä comment ya mbere nä yao ndino comment ya mbere nä ya må ndå å rä a å tå roragä ra mä tambo tagwo Shermith in sana na ndå Shermith nä aheanaga å horo serious ĩni andå magĩthiĩ YouTube-inĩ yake magũkĩona ũhoro onake ndagå ka ha må thenya å mwe nä kä kesho ya å tukå kesho ya å tukå yatũkũ ta thaa ici kana ta na kuthaa mũgwanja nä rä kå njega ndiũĩ cå ĩyo nĩ ĩrĩkũ tåtå mä ke å tukå ä rä ge kä ndå nona ndũkanaringe mũtumia wakwa itherũ ndũkanagwete rĩtwa mũndũ ndũkanagwete mũtumia wakwa na itherũ njũru nä gå rä ndatheka ngagamba nä homa ndå kamake ndaigua atĩ andũ marauga atĩ twendeni biũ atä kä no menye ndä ragå tunya thimå gå kå heana å horo å rä ikaraga na thimå nĩkĩ tondå å koraga andå mara concentrate na gå thoma nginya mũndũ kaigua mũndũ rĩrĩ makariganä rwo akarumana arĩa makwaragia haya Shelmith Mwash in sana Joy C hi Eunice Njogona wow Elizabeth thayo Wahome in ehe okay mundu gwitwo Rosemary wacuka thayo tuned on Eunice Njogona ndugakiriganirwo wi hau ni undu wa mitambo mwina Shelmith Matha Githinji Maureen Mwangi Lucy Wangare Matha Jerry thayo missing you so much Jenny Thega thayo na niguo ngumwetereire kwendicira niguo kwenda kuga Mary Wairimu G thayo Salome Wangare wow thayo andu aitu hehe Florence Njeri thayo Peter Dirango umuthi nituoka haha twina Mr Rusho Mwangi irigaine muthondeki kiria muthondeki ki muthondeki wa mitambo kana ni uriku ni geka kuga ati ni ti ni muthondeki wa mitambo ni ndiranjia kuihe uhoro Mwangi wa muturi producer thank you the trumpet asante sana yes watho niguo shafi ya uthamaki yes asanteni sana na wacheki muthe nituoka haha no muthi ri Rusho ri no na ciuria iria andu morageria na ku makanjira Saimo ebu uliza Rusho cio ndicio ndenda kuria nicio ndenda maturie ngũĩ nĩ already wĩna cio ndĩrenda maturie ũrakũria kana nĩ nditũ ndĩrenda maturie ciuria icio na niĩ ndĩ nacio nditũ wewe wĩnacio ũrĩtio nĩ mũthikĩrĩria na ciakwa nginya ciakwa rĩu iria citangĩhota gũcokio nĩ mũndũ wothe nĩkĩ no hĩndĩ ndaugĩrĩte atĩrĩrĩ andũ ciũria iria maugaga atĩ niĩ tũngĩgacemania na Ngai nĩngamũria niĩ ndĩmwĩra ambia tiga gũtwara ciũria ici ta rĩngĩ no tũrie ciũria tondũ no tũrie ciũria no akorwo ona hatikoragwo na ndũkeherere mic ndĩrĩrwo nĩ ũreherera mic ũgaikara ũguo ngakũiguaga Ngai rĩu rĩ nĩwona ũrĩa maũndũ magikarĩte nĩngũcaria mũndũ wa kũnyita kĩrĩa kwagĩrĩte nĩwona kanitha nĩ iramomorwo ĩni kwagĩrĩte iuga atĩ niĩ ngenagĩra ũru ta borithi akorete insurance nĩ ĩra expire ira ndũkũĩ ona tiĩtĩkĩ by the way ĩra expire ira nĩ nginya nĩ mathaa atĩ no ũkorwo atĩ rĩu gĩkũ expire ũmũthĩ na ũkorwo nĩ expire ũndũ maroraga simama ukamwĩra hata iko hapa kwa simu toa ukaruta ime expire maũndũ mathũkĩte
Kwagira. Yeah? Kwagira. Mundu nä ogwa tå tirarora thimå ä we ndåkarore sawa keke ndä mä neanagä na gå kå niä nä ndä rä roraga nä getha ndä mä neane gå na gå kå hote gå rä u rä ngå ria atä rä rä kanitha gå thario rä Ngai no aherithie må ndå nä å ndå wa å ndå ta å cio no å herithio å cio ũratharirie rä u atä rä rä ndånanjå ria atä kanitha ä yo ä ratharirio kana må ndå no aherithio ndoria atä rä rä må tharia kanitha gå thario må ndå no aherithio må tharia å rä a å roire ikinya rä a gå thiä gwä ka å guo tamba å hå thä re kä å ria kä u kä njeneru tamba å tige kå hå rä tia kuorotereria ä yo oria kä å ria kä u gä kä ega må ndå no yani å rie må ndå kana orio nä kå tharia kanitha må ndå no orie nä gå tharia kanitha no orio nä kä tondå rä rä kå raringana aratharia atä a gå tharia atä a kä rä a kuoya atä rä rä må ndå å cio no akorwo atä rä rä ti å ru arahå ra Ngai å cio na ndamå ä nä yani nä kå inå kia arte ä yo bila sababu no rute ä yo ona nä marahätirie kå mä tiga å guo ĩtigarä te gå korwo nginya mabati mathi magake namo må ndå agakä re kagui å ngä ngå kå guo rä nyite wega nä igua yani to gå tharia ta rä u må thä å yå Bible ĩno nä Bible ĩno yaneka maå ndå ĩno nä Bible ĩno ta rä u Bible ĩno no ndarå re å kä endaga nä kä no ndarå re na ndiä kä å ndå nä guo ngwendaga kwanza nä ngwendaga å kauha Bible tondå he njana yanjä rä re atä ona noyo ire tathi rä u ä thina rä o kä oro yanjä rä ä no no story book no Bible ĩno no ä ke ruana å cio å gå rå ke Bible ĩno ta rä u cio waugaga atä ona no athi nayo kä oro icio rä no eke å guo agå rå ke tondå ndarä na må thingi mwega wa gwä ka å guo ta rä u no njoe Bibilia ĩno njuge atä rä rä karatathi gaka nä ndona ta karabinga kangä kena reke ndå karute ndä tå iga å guo yani nona hena gä tå mi kä rä a kä ratå ma njä ke atä a no tiuge atä Bible ĩno nä story Bible ĩno nä story na pillars må gwanja iria ithomagwo nä agä kå yå cikoragwo thä inä wa thimå atä maå ndå marä a Ngai athå ire må gwanja atä ngoria atä rä rä watarå ra Bibilia ĩno ngå rie å gacoka ngå rie å mara nä mwega wakä agä ra atä na å rie må ndå å cio å renda gå thiä nayo kä oro atirä handå handä kä te å guo å mara ti mwega atirä arenda gå thiä na ha rä u aca arenda gå thiä na ha tondå hau atä ndaraha support ngwä ciria no ngahau ha mathani tondå nä mwatara ti å guo rä u ndona nyita tondå atä rä rä wata kuga atä Bibilia ĩno nä å gå thiä nayo kä oro kana no akä nayo mwaki no atä rä rä he maå ndå we ugaga nä mega me haha he maå ndå ugaga we nä gå batiä no me haha nä å kå gå rå ka nginya kå mä cina no å gå rå ke å nyite wega å guo ona kanitha rä kå raringana nä kä kä ratå ma wä kä ta rä u no tuge atä rä rä kå ringana na A B C D kanitha ndä reka wega ä no koguo ngä thi kå mä mbå ra ndirambä ambå ra nä å ndå wa nä ya Ngai ndä ramä ambå ra nä å ndå wa å guo å ru ä kä te kinyume na Ngai ta rä u kanitha ä yo arä a maramomoraga matingä ka å ndå to maramä momoraga tondå nä hå thä kä te na hå ra å mwe mwene na hå ra å mwe koguo ndå gä ka atä a na nä å ndå å tetä kä rä kä te nä Ngai koguo andå acio nä ta marabaiti yani marabaiti mbara ä rä a Ngai abatiä gå baiti koguo yani ä yo nä right ĩtarĩ rĩ he mũini wĩho wĩtagwo Sami K nĩũmũĩ na kanitha yake nĩĩramomorirwo nĩũronire karũgano kau na rĩu kũratuĩka atĩ nĩ kĩwanja kĩu arathomagĩra atararĩhĩte rĩu nĩ mwene ũrokire gũkirĩmũ ona rĩu situation ta ĩyo situation menye wambe kanitha rĩu nĩ ciacenjirie nĩ cia andũ kĩũmbe ĩno ũguo arabu nĩ kũkĩingĩra ũnjanja atĩ ndĩ mũhunjia ũguo nĩ ngũhota gũikia mũndũ box anengere kĩea no rĩrĩa mũndũ ũcio agacanũka nĩ rĩrĩa akamĩmora na ndũgeka ũndũ tondũ nĩ wara wahũthĩrĩ ũguo na mũtumia ũcio ndangĩũrio
ndũngĩũria ũrorio kĩ nĩguo ndĩrona andũ wai nĩ ũkũhũrwo gĩboko nĩ Ngai ũtakũigua ũtanyoroswa nyahunyũ na Mungu ahũrwo tondũ kĩara kĩu kĩaheanĩtwo gĩ kĩa Ngai ndingĩaga gũtharia atĩ rĩu ũke wake kĩainĩ gĩakwa atĩ kĩara kĩu kĩaheanĩtwo gĩ kĩa Ngai ka mbere kĩarĩ kĩaũ kĩarĩ gĩake na nini ndĩna taitũ rĩu rĩ koguo ĩ nĩ kũraringana nĩ atĩa ti njũke njuge atĩrĩrĩ kanitha ĩno nayo nĩ ũrimũ tiga ũguo nĩona studio ĩno mũndũ kũmamora angĩkĩũrio nĩ Ngai tiga kanitha tondũ hatirĩ rĩu ũndũ niĩ atĩ ndĩmwĩkĩte kana anga nĩ ũkuongerera volume yakwa hanini kana gĩtirĩ anga kĩine nĩguo rero thauti yaku ĩ thĩ niĩ ndĩrenda nyone atĩ thauti yaku ĩ thĩ rĩu ĩ sawa ani yakwa yongererwo kidogo yaku ĩ sawa yakwa ĩ sawa ndona andũ makiuga volume ya Saimo iko chini sana rĩu ĩhana atĩa yakwa nĩ Shelmithi Moas niambie kama iko sawa ũguo rĩ so in short nĩ kuga atĩrĩrĩ ona nyũmba ya mũndũ ũngĩkĩmomora ũtarĩ na kĩhoto Ngai nĩ agũkũria akĩrĩ ũguo akĩrĩ rĩrĩ akĩrĩ kiugo gĩaigirwo in a post maũndũ marĩa mangĩkĩgĩte gũkũ akĩrĩ moru mũno nĩkĩ nderwo volume yakwa producer ũrerwo bado ndĩũkĩte rĩu nderwo ĩ sawa rĩu Shelmithi nĩ anjĩra ndingĩtĩkĩra mũndũ ũngĩ anjĩre akĩrĩa Shelmithi nĩ ndanyita rĩu rĩ ĩngũria atĩrĩrĩ mũndũ rĩu ũrũmagĩrĩra maathani maya mana ma Ngai no kauna maya mangĩ marĩkũ mana ndũngĩhoya mũhianano ndũngĩruta wĩra mũthenya wa thabatũ nona na ndũngĩicũhĩria mũhianano ndũngĩgweta rĩtwa Ngai na itherũ ndũngĩgweta rĩtwa rĩa Ngai na itherũ no rĩu maya mangĩ no ũtharie no wĩke atĩa abu nona maathani macio nĩmo matũmaga ahunjia mauge wathano wathirire koguo no ũkore ĩyo nĩ impossible atĩ ũkore mũndũ ahingagia macio no for example tuge he mũndũ ũhingagia hakoragwo he kaba uge mangĩ matandatũ nĩmo hingagia gatiga maya rĩu ningĩkĩhota kũhingia macio na nyune maya mangĩ tondũ wa mbere ndingĩiganĩra mũhianano no ndĩe mũthenya wa thabatũ no hote kwaga gwĩcongera mũhianano rĩu ha thabatũ nĩ harehaga thĩna nĩ hau ha thabatũ tondũ rĩrĩ nona thabatũ ĩkĩrĩ ĩrũgamagĩrĩra maĩ maya kana nĩ ũkũnyua njuge nĩ ngũrũmĩrĩra nginya ũguo no maya mangĩ mothe atĩ anga ndũkanaiye ngoro no njie no njike maũndũ macio mangĩ ũmenye rĩu ũguo nĩ kuga nĩ wendete Ngai no ndwendete neighbor koguo nawe nowe wakinya bado tondũ ũcio no watho wa Ngai wakorwo bado ndũkinyanĩire no rĩu kaba ũhingie maya une maya rĩu andũ mapurifaire tondũ nona maathani maya ũguo mathandatũ akĩrĩmo me gatiba-inĩ akĩrĩmo kũnyitwo mana ndũngĩnyitwo na ngũria atĩrĩrĩ tũrĩ no gũtuĩkaga atĩ ya Musa marũanagĩra nake nĩ Ngai na ngoma rĩ nĩ yama ti ngoma Saitani nĩguo tondũ rĩrĩ ona gĩtũmi kĩa mwĩrĩ wa Ngai wa Musa gũke kweherio nĩ tondũ kũringana ũrĩa twarithĩtie andũ ũguo mwĩrĩ ũcio wake nĩ ũngĩatuĩkire ta thahabu mũno rĩu Ngai agĩbindi akaũhithe na kũu nona ibada ĩyo nĩ gwetha kũgiria ibada tondũ yani ibada ya wabu ya Musa nĩ ĩngĩekirwo abindire athiĩ nake rĩu tũmehia tu Musa ekĩte no tũtũmaga Shaitani Shaitani akĩrũaga akĩndiraga na fact no ndiraregania ndina fact mawega marĩa Musa ekĩte akĩrĩ maingĩ mũno ĩtikio mwena wake wagũire no rĩu ithuĩ gwitũ tũtingĩkĩrwo Ngai ndageka ũguo rĩu ũmenye mawega na maũndũ no magwe ĩndi tondũ mwena wa mawega no ũkorwo na kiro nyingĩ ndũngĩkorwo tondũ thimũ angĩkorwo ndũngĩona ĩite ũmĩneane hau nĩ hena thĩna haya mũndũ wĩna kĩũrio ũmũthĩ tauga nĩ kũria ciũria haha mũndũ wĩna kĩũrio gĩothe nĩ ndĩramũhe kũhũra he hĩndĩ ndaugĩte cihũrwo mũndũ aramba gwĩthikĩrĩria ngĩona ciroka ta kĩrĩa haha mũndũ aramba gwĩthikĩrĩria handũ ahorie ĩyo anjia gũthikĩrĩria direct aramba gũthikĩrĩria kana nĩ akinyire gethikĩrĩria kana kũrĩa nĩ njoeirwo rĩu agacoka ũguo rĩu akagĩa confusion mũndũ agĩire ũngĩhũra thimũ atige gũthikĩrĩria harĩa
tondu hare hatikinyite nima thimu ikinyire mbere no problem sawa mundu wina kiuria ni gukorwa kiuria ni turacokia ciuria muthi niguo tuga na tugucokia ciuria igiri ingi ukoraga gutire mundu kana ciuria ingi ciuragio ni andu kaigua ni ciega atia hau ni harugu ni cia guthaihiga no kaigua ni cia gucokeka Jesse the King Daniela Paula Sarah okay tuthi na mbere wahome ati to ni njiguaga ituika ari ituika rikagwo atia ituika riu ni kuraringana na kana ni ria ruriri tondu ituika ria Ngai ni kuma uthamaki-ini uyu tukathi uyu gucire no utaririe matuika mau meri ituika ino na ituika ria Gikuyu ni ukuri wa thi ni uria he kamuti nyambe ndataririe kwanja Gikuyu-ini sawa he kamuti getagwo rutho karutaga mahua after miaka 7 wamenyire ku maundu maya we nawe ucio karutaga miaka 7 na kamuti kau uguo ni gateithagia gutara mwaka wa thabatu tondu to thabatu ikoragwo ho ni gukoragwo ati mwaruta wira miaka 6 mwaka wa 7 Ngai akarima inyu no kuria mwaka ucio mungitharia ati mwaka wa 7 mwikete ni Ngai urimaga mutigirwo kurima by the ndanaiguo ndanaiguo Bible-ini no kugetha mukugetha ki maitika no maitika macio mahota gukorwo me maigi gugira maitika mathire ku thiku ici matagikuraga na maitika bakorwo me maigi riu mwaka ucio mutiarimaga bado muti ucio ni wateithagia kumenya mwaka wa 7 kamuti kau getagwo rutho gakaruta mahua maitha ki mwaka wa 7 kamuti kau niko gataragwo maita 5 ni Gikuyu mageka ituika mageka atia tuge athuri makoya athuri aria meho mageta nake makamatigira kirira kia ruriri makeherera riu makeherera matuika athuri after miaka ni 7 times 5 35 kauti kau gataragwo maita 5 miaka after 35 gweka atia riu ni rituka riu ni kimeka ni mburi mathenjaga niki gucenjia anake makaheo horo wothe ngina thiri cia ruriri iria cia thiini athuri makeherera ta kuhandova ni ta kuhandova riu ni ituka hari Gikuyu na gutiri gogono ria mwangi ria maina ria uria ire au uguo tu sawa no riu maundu macio matiekagwo thaici ne weka wega kwi undu wikikaga he maundu maingi muno mekikaga na ituika ria mwisho ria Gikuyu ria ikikire 1898 ko ringi ria bati gwikika kindu 1933 na ni ria rigiriirio ni Nyakeru koguo athuri aria mari kuo Saima makuire na kirira na nikio kirira gia Gikuyu thiku ici gikingi na kwana kinya hau uguo andu aria makuire na kirira nona ne 1998 ya maneirwo uguo no matianeanire mariu matianeanire 1933 nona matiekire atia to he undu mendaga athungu mendaga kurora mekaga ki moe maundu maigana ona riu Gikuyu maundu macio magikorwo ni marugama ituika ritiekikire atia ritiekikire koguo andu aria mangianeanire kirira kiu uguo aria moire kirira tuge mena miaka 20s 1998 guthii uguo ukuona ni meguthii uguo makue 1950s nona athuri 1950s gukua kana 1960s ciana ciao urora wega baba wanyu nio muciaraga thiini wa Gikuyu niguo koguo tiwe baba we tiwe ungituika baba mwana waku ni ungirugamirira baba koguo athuri aya ciana cia athuri aya kuma na acio moire ituika yani moire kirira muico mokite uguo ngina 1940 50 60 niguo guthira magathira magakorwo ta mathira riu kumagia hau uguo ciana ciao ciana ciao yani ciana ciao riu ciana ciao nicio cituitwo aya matire na ciana athuri aya iru ciana ciao ndwanyitana koguo ciana ciao igakorwo ciriri ciana cia 80s 90s
2,000 uguo riu guthiaga atiriri ungiaga gukorwo tumite tu tutina cenjanio kana gutina tigukirira riu guciaragwo andu mena kiundu kiu kuma mutwe koguo ugakorwo atiriri andu aria mangiciarwo irita riu uguo ni ukora mundu na nikio urona ngo thaicu kwina athamaki aingi a thayu niguo gucia thiini wa Gikuyu niguo guciarwo andu aingi tuge 80s 90s 2,000 uiguage andu makiuga niyo athamaki a thayu nitondu atiriri riu ciaragwo wina kiundu kiu kiria kiorire riu ha tugatiga uhoro wa mbugu tukanjia kuragura na mutwe koguo umuthi uyu nigetha tucokie ciuria ciothe tutirabatara guka kwa tuguthusha mbugu turabatara kuragura na mutwe niguo no anyita by the way ha guthusha mbugu kuria atiriri guthucirwo mbugu ni uru uria ugikoini mundu athia riu minya iria ciguo no igwa ni fake kuringana uria ndakwerethera iria original ni cia thucagwo no ciahana ta ari ngezi wake ni ta karata uguo no ti atiri undu no riu atiriri andu ni meguthomera thiini wa thimo haria 16:30 na hau uguo ati mbugu citagwo rũa-inĩ naguo ni uma kuri Ngai tiriri no tunyamũ tutu twa miringo round turatai muthondekaga uguo twa kiama-ini Muyahudi akiuga uguo kana mundu ucio amanisha ko nona ekira kanju kanyita ekira kanju atia uguo koguo abira uguo tunyamũ tu uguo twaitoha ni ha twaitagwo haha riu o mundu akoya gake riu no kwambirira no karigia riu hau niho mbugu citagwo rũa-inĩ niguo woni uma kuri Ngai yani kayam kau uguo woni wa no kwambirira kuria na no karigia ni Ngai uma kuri Ngai ti uria matauraga ati ni mbugu ici ati riu uture kwa mundu mugo witage hena kiuria kingi hau uguo hena riu afu itukiria Ngai ni tume uthamaki-ini wa nduma tuingire utheri-ini kana hindi ria kaumire uthamaki-ini wotheri tukiingira wa nduma-ini niguo riu thaa ici uguo turabatara kuma uthamaki-ini wa nduma tuingire utheri-ini tume uthamaki-ini wa kana tuingire uthamaki-ini wa gatano niguo question in the book of Genesis Abraham went up to south and after famine he went back to Egypt following the Nile River south and up is from Sudan upwards to South Africa. Please explain. No anyita? Ate mundu uyu gwitwo Ibrahimu athire south no ndona te undu cio kongo kiuria kindu icokeirie tondu riu gatiriri Ibrahimu umire south kwina ng'aragu agithie Egypt arumirire rũĩ rwa Nile na agicoka ni arenda kuga atia Ibrahimu aikaraga Kenya niguo ndiramenya niguo kiuria kiu kirauga to River Nile ndiukite Uganda itio yukite Gaturuma Lake Victoria ikora rumirire uguo ni kuga atia niguo reke ngwire terms iria ihuthagirwo ni thiini wa Kihebrania na terms cia Gikuyu ni kuruguru na itherero iria ciatagwirwo south to north south na north no ruguru na itherero ti direction ya riua ka direction ya thi ni direction ya mai icio ni icio ihingicaga andu thiini wa Biblia tondu riu ni ukuigua kuringana na itura riria aumire na kuria rugongo aumire Middle East agiuka no riu kuringana south wi Egypt ni south ni na guku Kenya na guku Uganda arumire rũĩ rwa Nilo no umenye atiriri tarora wega ni umenye wega kuri itherero ruguru na itherero na ti thiini wa direction itherero ni kuria mai marathii taru umenye atiriri taru twi guku Kenya Egypt itherero na no itherero no uge ni south na uguo toru no uge ni na kianda niguo nayo ruguru uge ni no ti uguo ni direction ya yani uria mai marathere toru mai mauga yani kuringana na uria mabu ihana kana uria kuhana Egypt kianda ta maka South Africa niyo iguru
Uguo mai maratherora uguo maikorokete. No rĩu andũ nĩ mahĩngĩcĩkaga tondũ na gũkũ nĩkuo waigua tene gũkũ South andũ moigage nĩ maheni. Uguo rĩu Ibrahim athire na kũu. Ndokire na gũkũ. Nĩ wanyita twahe direction ya maĩ na direction ya riũa east west. Home is the best. Hau nĩ ndanyita wega mũno. Uguo maĩ nĩmo mekaga atĩ. He direction ya itherero na nĩ maheanaga na ũrĩa. Nĩ maheanaga Ayahudi nĩ makĩandĩka nĩ maheana direction na kĩrĩa na direction ya maĩ. Rĩu ta kwa mũhiano no uge atĩrĩrĩ. Wĩ handũ atĩrĩrĩ ngwĩre ndĩhana ta bata. Tondũ rĩrĩ gũtirĩ tũmĩikũrũko na tũmĩa. Gũkũ gũtirĩ tũmĩikũrũko na tũmĩa bato. No nĩ ndiramaanisha atĩ wambatane nothi. Ndiramaanisha ũguo. Tondũ gũtirĩ handũ gũthiĩ ũguo. Ta rĩu ũgĩthiĩ nĩguo nothi. Ũgĩthiĩ na Thika Road ũguo rorete ũguo na kũu nĩ tiguo nothi. Nĩ naguo nothi, eti naguo Ethiopia. No rĩu atĩrĩrĩ ũnginya handũ mũndũ na hau ũguo akwĩra ta ikũrũkĩrĩra. Nĩ ikũrũkĩrĩra nĩ kuga ningĩ ũthi South. No rĩu ũngĩaga ku understand ũguo nĩ ũkuona direction ĩgũte. Tondũ ũmenye thĩ gũikũrũkĩra rĩu ta thiĩ na itherero. Ũbatiĩ kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ ta thiĩ na itherero. Ũthiĩ na itherero nĩ kuga ũthiĩ na kũrĩa maĩ mareka atĩa? Marathiĩ. Ũrĩ hau ũrũgamĩte maĩ mathiaga nakũ? Ta rĩu itherero nĩ nakũ? Kũrĩa maĩ marathiĩ nĩ kuo kĩrĩa. Ĩni. Nĩ ndanyita. Haya. Iroto na cioneki nĩ ciama. Ĩni. Na nĩ mabuku maingĩ mũno mauge ta rĩu ciugo kuma kwĩ Ngai ciugo kuma kwĩ Ngai we mwenyewe arakiuga njarageria mũndũ arĩ toro na njĩra ya kĩroto na kĩoneki. Na kauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 23 ugĩte atĩrĩrĩ nake mũndũ ũronete kĩroto nĩ aheane ũrĩa onete na wĩhokeku. Koguo kĩroto kĩho kana gĩtirĩ ho? Kĩho. Arabu kĩho. Ĩni na ona anabii aingĩ monete maũndũ maya mothe twandĩkĩirwo ngina yani maũndũ maingĩ mothe ngina marĩa maroka twandĩkĩirwo na njĩra anabii nĩ monire iroto na cioneki. Tondũ Musa nĩwe waragĩrio ĩmwe kwa ĩmwe peke yake. Kana watho nĩguo waheanirwo ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩguo. Atĩ niĩ ndĩroria ũhoro wa aira arĩa erĩ nĩ a. Aira erĩ nĩ topic ĩyo nĩ topic ng'ima. Iyo nĩ tũgũka nayo na by the way he handũ twatigĩrĩire. Nĩ tũgũka nayo. Nĩ ĩrarĩrĩirio mũno. Nĩguo ũhote kũmĩ understand wega. Aira erĩ nĩgetha tũcoke nĩgetha twerethere ũhoro wega in and out. Nĩgetha andũ mamenye nginya gũtara mahinda. Tondũ bado thĩinĩ wa aira ĩyo erĩ thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 11 thĩinĩ wa aira acio erĩ hena ũhoro nginya wĩgiĩ gũtara mahinda. Why is the tribe of Dan not in the 14,400? 14,400. 14? Hĩndĩ ĩrĩa kũigua atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 7 ũngĩigua rĩrĩa kũigua atĩ ũgĩtaranio 12 nĩ mũiganĩru wa Isiraeli ti kuga nĩ exactly 12. Nĩ mũigana one ũguo nĩ mũigana ta rĩu kwa mũhiano andũ aya arutwo a Jesũ marĩ 12 representing the 12 tribes. Na nĩ othe matiarĩ akĩrĩa nĩ othe matiarĩ andũ ciothe yani a clan ciothe matiumĩte yani ti clan matiumĩte thĩinĩ wa tribes ciothe. Tondũ koguo he ũrĩa ũrarũgamĩrĩra nĩ mũiganĩru. Rĩu kwĩrwo atĩ Jerusalemu ĩgoka ĩthimĩtwo ũguo atĩ ĩna mĩrango 12 New Jerusalem nĩ kuga kĩrĩra kĩrĩa kĩaheanĩtwo mbere nĩ include kĩthĩinĩ nĩ kuga ũguo. Nĩ kuga atĩ Jerusalemu ĩgĩũka ĩkĩoneka ĩna mĩrango 12 atĩ gũtigakorwo ta rĩu nĩ heragwo atĩrĩrĩ gũtigakorwo na riũa. Ti gũkorwo na riũa nĩguo gũtigakorwo na ũhunjia nĩguo riũa. Gũtigakorwo na ũhunjia atĩ mũndũ wa gũkwĩra atĩrĩrĩ menya Ngai umĩrana na Ngai. Nĩona ũtharathi ũcio nĩona ti kũgũrĩrio ĩgwetete tu na njĩra ĩngĩ nĩ ũgwetetwo nĩ anabii angĩ. Gũtigakorwo atĩrĩrĩ umĩrania ina ngoro na Ngai. Tondũ already andũ othe magakorwo moĩ Ngai na moĩ ũrĩa gũbatiĩ gwĩkwo. Koguo maũndũ ta ma kanitha atĩ rĩu mũndũ athiaga kũũria atĩ rĩu ngwĩka atĩa rĩu atĩ ũthiaga kũhoerwo gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. No riũa rĩrĩ rĩa igũrũ rĩgũtũũra haha ũũ tondũ nĩrĩo rĩtũmaga nginya indo ici. Riũa nĩrĩo rĩtũmaga avocado ĩkorwo ĩ avocado na icungwa rĩkorwo rĩ icungwa. Hatarĩ ũguo indo ici ingĩtukana citingĩmenya nĩkũ. Tondũ
kuringana uria kindu githondeketwo niguo kihea ni riua gigakorwo gi complete ta riu ni mbembe igicomoka uguo ikoragwo ya yellow yaumira gatuika ki igatuika green niguo ni ungihanda mbembe thiini wa nyumba ona kindu giothe gikorwo gikia yellow na gikaraihuka uguo gigicaria utheri gikaraihuka uguo gitekugia kindu kwanza getha haria hena kamwanya ngina riria gigeka atia kiona utheri haria gekumira utheri riua-ini uguo andu gituike kia yellow yani hagakorwo he opposite andu gituike kia yellow riu gigatuika ki igatuika kia green na gikahota guciara koguo riua riri bado nirio rireraga miti iria tuheaga oxygen na guku thĩ nikuo kwi oxygen na nikio iguaga gugithio kwa mweri andu makuaga ri andu makuaga riera tondu guku niguo guthondeketwo gwi kwa mundu between Abraham Isaac no cio ngetagwo Ishmael na Jacob acio atatu ciana cia Ibrahimu no nao ciana cia Ibrahimu ni Isaka na Ismaeli no waruire mbere ni Ismaeli uguo riu ki kiaruire mbere ya ithe hamwe na Ibrahimu ndirakuria Isaka na Ismaeli ndiroria acio atatu ona Ibrahimu akiri wambire kuonio he mundu ranjiraga ati Ibrahimu ambire kuruithia Isaka akiruithia ambire niwe wambire kuonio kuringana na maandiko Genesis 17 Ibrahimu arikia akiruithia Ishmael na akiruithia Ishmael na andu aria othe mari mucie gwake tondu kwari na andu angi agicoka akiruithia Isaka Isaka ndari muciare acokire guciarwo baadaye tondu ria aciarirwo ena miaka 12 Ishmaeli ena miaka 12 niguo Isaka aciaragwo Ibrahimu yaruire ena miaka igana 99 Ishmaeli 12 tondu uguo Isaka no kamundu kanini tondu riri Rehoboamu agiciarwo Menelik ari na miaka 6 uria etagwo atia Rehoboamu agiciarwo uyu augire ati baba turaga muhuraga iboko cienjaga aramuhura iboko cienjaga no nie ndirimurithagia tung'auru uyu kimona kia Sulaimani gikiaritohirie andu wira ndakiona kimona kiu gigiciarwo mwana wa uyu wa Sulaimani na muiritu wa Ethiopia ari na miaka 6 no cio ndataragwo niki gitumaga muhoe Ngai wa Israeli kai Kenya gutari Ngai wa uguo muhoyaga bururi wene tukiuga Ngai wa Israeli gukirwo Ngai wa Israeli gutigo kimanisha bururi uko kimanisha Jakubu uria waheirwo mathani koguo ni kuuga Ngai wa mathani Jakubu kari waheirwo mathani Israeli akirwo Jakubu akirwo Israeli akirwo Musa ari tero kiuga Ngai wa Ibrahimu Isaka na Jakubu tondu aiguire he mundu rauga atiriri ati ona ithe no tugage Ngai wake deda ni kimathi ndakigia he mundu ndaiguite akiuga uguo ati no hoe gitumi tauge Ngai wa Ibrahimu Isaka na Jakubu ni kuma covenant ya irua na mawathani mangĩ ukiuga Ngai wa Ibrahimu ni kuga Ngai wa aria maruaga he mundu oria ati Abraham and Ishmael maruire muthenya umwe is it true that there will be 3 days of darkness? If so, when? Asa uhoro ucio ni tugatariria tukeheana uhoro ucio wi thiini wa topic ya aira eri ati niki kigiragia ndigi citari cia muthemba umwe itigatume nguo kiwatho ne Ngai wonire uguo ndubatie gutukania ya uguta na uru na linen ke juhudira githungu uru na linen etariri ndubatie gutukania bebe na mboco ne ndubatie ko uguo gutukania bebe na mboco mugunda gucirima mugunda ukirima ndubatie gutukania tondu riri undurume ndiwite uguo twaitugo witagwo cukina cukuru undurume wa bebe ni uguitikira mboco na mwaka ucio ungi mboco ndikamenya kana ni mboco bebe uguo ni ta mundu kunyita nyamu in short ni ta kiria ni tondu ciothe ni cia guciarwo uguo aya serious ndubatie gutukania mbeu cia mithemba iri hau naho kai nikio riri guthiraga nikio irio nikio magetha mathia mahukite tondu riri kindu gia guciarithanio nikiagaga kumera mbegu yo ni thukaga ungioya bundo ciarithanie na mbarathi ciaraga ki bunda na mbarathi
to ciciarire Wambui Mũrĩndũ iciaraga nyũmbũ nyũmbũ na ĩgakorwo na hinya mũno no ndĩngĩciara koguo rĩrĩa twaciarithania rĩrĩa twaciarithania kĩgĩna gĩkĩ ũguo nĩ gũthe tũteaga mbegũ tũteaga mbegũ riri tarĩu nona mbembe ya GMO tũngĩkĩra twetĩkĩra mbegũ ĩyo ingĩre nĩ tũtikaruta rĩngĩ mbembe ikũmbĩ tũhande nĩma ũhoro ũcio no wariganĩra ti tũrĩa tũigaga mbembe itara tondũ citingiumia kĩndũ gĩgũkũra ona no ciage kũmera kaimere ikũre mabebe no tondũ kwĩna ngũkũ ici ciĩtagwo improved ngũkũ ĩyo itumbĩ rĩu rĩtingiuma mwana no rĩa kũrĩa rĩu mũndũ mũmumire nĩ rĩrĩ gwathire atĩrĩrĩ tarĩu nona ng'ombe nĩgetha kwanjie gũciarithanio ng'ombe nĩ tware maĩ iria rĩaga tũgacaria alternative handũ tũcokerere Ngai tarĩu nona maũndũ ma bataraitha na andũ ũguo kila kĩndũ akĩrĩ irio cikaga gũkũra mũgũnda tũgetha alternative twaga gũbuata mĩtaratara ya Ngai tũkanjia gwetha alternative tarĩu ona gũthiĩ Nairobi yakĩrĩ alternative ya gwetha ũboco tondũ rĩrĩ ona kũnjĩra no ũkorwo na ĩka 5 ũrarĩma atĩ ĩkĩ ĩmwe ũragetha ngũnia 50 cia mbembe no ũthiĩ Nairobi kothũka kogũrũkaga mũndũ gũikara alafu nĩ mace maũndũ ma Nairobi nĩmo magiragia mũndũ akaigua thabatũ ĩ nditũ tondũ rĩrĩ nĩ ũkũhinga gatuka tarĩu mũgũnda wauma mũgũnda irio icio citigagwo ikĩthiĩ na mbere no igue hathara ona ũngĩrwo thiĩ handũ tarĩu gĩathĩ kĩo gĩthiagwo thikũ 8 no igue thĩna na irio no irathiĩ na mbere nĩ gatuka ũkore mĩgate yabuthire na nginya cukari ũkĩmera mbu nginya maguta ma kũruga rĩu ũguo ũthiaga ũthiaga wĩ kũgũrũ kũmwe yani nginya ciũngano itingĩhotekeka nĩma nĩ tondũ rĩu mũndũ ekũgũrũ kũmwe thĩinĩ ũngĩ nja rĩu wonaga andũ arĩa rĩu mecia thĩinĩ nĩ arĩa matarĩ na kĩndũ nĩguo nĩ arĩa matarĩ na wĩra wa kũruta andũ arĩa wa mbere rĩ he mũndũ oria atĩrĩrĩ andũ arĩa macinagwo ta hĩndĩ mũthenya wa kĩama nĩ makariũka wa mbere no makariũka wa mbere mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcinwo ndũbatiĩ gũcinwo no nĩ ũkariũka tondũ rĩu no ũkĩhĩre kĩnyũmba tete rĩu mũndũ twakĩmenya nĩ mwĩhie agĩcinwo age kũriũka nĩgetha athiĩte ndakanariũkio kĩrĩa nĩ paganism no biblically nĩ ũru rĩu tũbatiĩ gũcinwo tondũ ona rĩu andũ manjagia gũkuĩtia atĩ mũhu ũtuĩke mũhu rĩu arabu reke ngwĩre Suleiman ekire ũguo tondũ tarĩu ibuku rĩa kũherethio rĩtikorwo rĩ sawa atĩ ũndũ rĩa gũtara mũndũ rĩtikorwo rĩ sawa kuothe no rĩkũhĩngĩche tondũ bado nĩ ugaga ti wega gũthinga mũno arabu bado nĩ athire ũguo akĩhana ta araria ũru tondũ atĩ nĩona mũndũ atĩ ona atĩ mũndũ mũtongu na mũthĩni mara nĩ makuaga ũndũ ũmwe mũndũ mũthingu na mũganu makuaga atĩa ũndũ ũmwe nona nĩ athire ũguo agĩkorwo nja na maũndũ maya macũngĩrĩirio bado nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ abunjire masharti ma mũthamaki ndabatiĩ gũkorwo na atumia aingĩ na rĩu ona gũtirĩ mũndũ ũrĩ wakorwo na tao no ngaegonga tondũ menye egonga no menye egonga nĩ aragongaga athiĩte agongona nĩ aragĩkinyĩtie andũ acio we nawe ndarakinyĩtie ũguo ko ũmũthĩ Bible no yandĩkwo egonga no andĩkwo ĩno icio nĩ kĩmaramari kĩngĩandĩkwo ibuku-inĩ rĩa imaramari tondũ me andũ aya marĩ watho-inĩ atĩ mũndũ ũcio Suleiman ndakoma na mũtumia wene nĩ tũhiki ethaga tũhiki na nĩ kanda ya mbere gwĩka atĩ gũthondeka kamũira ũthomete kĩũria kĩngĩ kanda ya mbere gũshuti yani gũthondeka pornography nĩ kanda nĩ mwana wa Daudi ĩni ũrĩkũ Adonija ndakomire na andũ mabati igũrũ ekire ũguo nĩ ithe nĩ waganu wa ithe wa Daudi yakomire na mũndũ mabati igũrũ andũ othe ĩgĩta andũ othe atumia ithe akĩmarutithia nguo makũyũyũ ĩgaingĩra ũũ kande warĩ na hinya Ngai akĩmenya nange hinya ũcio tũtikaneke ũguo rĩngĩ rĩu ũkoraga mũndũ ũkoraga rĩu mũndũ nginya arakoma aikarĩte na mũtumia wake ta sister yake nĩ ũrĩa gwathũkire gũgĩthũka ndangĩhota kande nĩguo yaimaga kũrĩ ũguo handũ hainamĩte andũ othe metĩte nĩkĩ yagĩrĩte mabati igũrũ rĩu
nigetha andũ mone ndĩ mabati nigetha andũ mone nĩgũcunjia ĩtia ndĩrona ĩgaikara andũ mone kĩng'ang'a-inĩ. ĩtete andũ othe makona mone yarĩ njaganu atĩa. Daudi ti Daudi Uria ndiherithia rĩa Uria rĩtiathirĩte Ngai ndakirĩte iherithia rĩu no rĩa mũkinyĩrire hau agati ndathoma wega no rĩa mũkinyĩrire okay suku yake ucio kĩũria tetũmetho kĩũria kĩu matetu kĩũria kĩu no oria na bunjo mũno no wagĩcokerio ngwĩciria akũragia nyingĩ ũguo nĩguo gĩtikahĩtũke thengio kĩu nĩ gĩacokio kĩu gĩa kana ũndũ ũrĩa macinagwo nĩ makariũka ndũmĩra ndũrarũga no kwa imwe itarona tondũ ndĩrakora cithiĩte gũthiĩ kindly be alerting us on of your shows in advance tuoka hinahi umuthi tuoka hinahi tũrĩkĩraga poster ya irere tureka ri ya irere next week muthenya ũrĩkũ no twĩke muthenya ta ũmũthĩ tiguo ũmũthĩ nĩ rĩ Tuesday nĩ Wednesday ũmũthĩ nĩ Wednesday ũmũthĩ nĩ Tuesday Rucio tarĩria mũtumia wĩ watho-inĩ agĩrĩirwo nĩ gũikara atĩa mũtwe wake na njuĩrĩ yake. Mũtumia ũraheana ũhoro njuĩrĩ yake yagĩrĩirwo nĩ gũikara atĩa onokorwo no ahumbĩrĩte mũtwe wake. Mũheani wa ũhoro ndabatiĩ gũikara na biribiri, ndabatiĩ gũikara na ndengũ, yani that means ndũngĩhora rasta. Mũheani wa ũhoro na ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga ndũ ũngĩkorwo wĩ mũheani wa ũhoro ndũngĩoha na mbere ndaya kwĩkĩra wigi ti wega, yani kuongerera njuĩrĩ ti wega. Ucoke mũndũ nĩ abatiĩ in public nĩ abatiĩ kwĩhumbĩra. Koguo ti ũndũ atĩ tuge kwa mũhiano no wa Maina atĩ nyũmba onage atĩ no arute nguo ingĩ ciothe no ndangĩruta gĩtambaya, rĩu ti ũguo. Ibatiĩ gũkorwo ta nguo tondũ angĩruta shati. Yani gĩtibatiĩ gũkorwo gĩkĩa igongona. Nona ibatiĩ gũkorwo ĩ nguo. Na rĩu mũndũ wothe akĩheana ũhoro abatiĩ gũkorwo ehumbĩrĩte. Rĩu ũcio ũtarĩ wa kũheana ũhoro ũcio rĩu no akorwo njuĩrĩ no ĩkorwo kĩrĩa ĩthondeke yake, no ti kuongerera. No ti kuongerera tondũ kuongerera nĩ ũkunĩra athani rĩa keri. Ũhoro wĩgiĩ mĩhumbĩre handũ harĩa tuge Saimo ũroraga wa Maina ũgakena ndibatiĩ kuona. Hau wakĩona ũgĩka atĩa nawe? Ndibatiĩ kuona. No rĩu na gũkũ bara ni ndibatiĩ kuona tiguo ndĩroiga ĩtigo ndauga mĩhumbĩre ya nguo. Koguo atĩ ti mũndũ ũkoraga atĩ ũguo ti eho ũguo atĩ yani abatiĩ gũkorwo ena nguo ĩramũrũnga kũmũrũnga atĩrĩrĩ ndahana ũũ. Rĩu ndũngĩona handũ wĩimbo o wothe, ndũkone atĩ wĩimbo wĩho kĩũndũ kĩho. Thikũ ici ũcio kĩrĩguo ndwanyita, yani ndũbatiĩ gwĩkĩra ũndũ ũrarahũrithia mũndũ. Ũndũ ũngĩcogera ngũĩ ciĩga-inĩ ciĩga-inĩ cia kĩrĩa cio secret. He kĩũria woririo haha nĩ CMG last time agĩkũria agĩkorwo wĩ watho-inĩ rĩ, mũtumia ena ihinda rĩa mweri rĩ, niĩ he kaũndũ ndaiguire uga atĩ ndwagĩrĩirwo nginya gũkomania nake ũrĩrĩ ũmwe, tianga wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ kũnene tondũ nĩ mũthahu. Hau atĩa? Ndũbatiĩ gũkorwo mũgĩkoma nake ũkĩroka handũ kĩgongona-inĩ. Andũ nĩ manda na rĩngĩ ndiakwĩrire mũndũ wa njoro aria ũhoro wa njoro, mũndũ wa watho aria ũhoro wa watho. Ti gũka mũndũ aingĩrĩte. Ndũbatiĩ ũkĩroka ũkĩroka kĩgongona-inĩ kana handũ mũkũruta igongona ndũbatiĩ. Mũtingĩkoma ũrĩrĩ ũmwe. No mũngĩrarania na ti gũkomania wĩthambe maĩ hwaĩ-inĩ wĩ mũtheru tondũ nĩ thahu. Thahu wanjĩrĩrio nĩ thahu ti mũgiro. Ũthiaga mathaa 24. Ti mathaa 24. Onakorwo nĩ thaa 11 wagĩa from 6 to 6. From 6 to 6 nĩyo kĩrĩa thahu. Ũcio nĩ mũthenya ũmwe. Ĩtigwo wanjĩrĩria thahu ũthiaga ũguo. Thahu ũthiraga riũa rĩathũa. Onakorwo wahutio nĩguo thaa 11 riũa rĩgĩthũa gũkorwo ũthirĩte. Ndanyita wĩthambe riũa rĩthũe. Koguo ti atĩ mũtingĩikara nake no mũikare nake kĩndũ tangĩka
mutingikara nake uguo ate moga ate ngaki maundu uguo coke roke kigongona-ini tariu athuri aya thiini wa Gikuyu mathiaga kuruta igongona nigetha ritikirike ni muthi ona gwathinjwo ndiuraga tondu makorwo maumite kwigirira ni tondu athiri mitaratara ĩrĩa yahuthikaga niyo yeheririo mburi no murathinja koguo mburi ni yani ona ng'ondu igithinjwo ndurume iyo igithinjwo ni bataraga mitaratara tariu mundurume mutumia ukorwo nigetha igongona riu tari ria bururi waikara thikũ 7 utahutanĩtie na mutumia uguo nginya nyumba muti guikara imwe no muikara nyumba imwe mutahutanĩtie riu utakomete nake for 7 days ndukahutanie nake ungihutania nake niria thata riu nduguthie yungithie yungithie riu riria wagithahia no rikurage niraguragaga na nikio ngira mundu hagwo nyororo riu niria haria riu ni haria the highest of haria ni ona Gikuyu no mari okay alafu bado ni wagiragio muno Gikuyu-ini ni wagiragio kuthi kuruta igongona bado wiwa mutumia umwe niki tondu kungiumira kaundu wirwo ati mutumia waku ni aguthwo nduri na chance ya kuria ni uriku wina ati ni kuma umite woi wa maina kayo cio ngieha nduri na chance ya kuria ko cio ngieha muno ndu ngitindanira nao yani already wahura no wa mai no riu wina eri uguo riu niguo no kwakoragwo na undu undu kiriku nguria tiriri riu ri okay igongona niki riu igongona riago yani riu ria guthinja tariu ri waugaga ati andu aya mathiaga kuruta igongona aya riu marathie haria mbere makohonyoro ri igongona riku mathiaga kuruta ni tariu muthinjiri Ngai munene agithi guthaithanira andu tariu Gikuyu ni ukwaingiraga ngurunga riu nguria tiriri waikara ngurunga waikaranga ukaguthaguthwo waguthaguthwo uguo nyororo uguo ugeke nayo kainaini akuguru atia hindi uhutite wainaini akuguru uguo ukaiguika wiho tondu ungiaguthirwo uguo uguthwo uguo wiguike ndurainaini uguo ni muthiru ni kuwa mwike atia wakigucio hagatobo ngi no ingire wathire atiriri ati ni uhoro wa gucuna ikara gucuna ruhiu ni rwama nduki gwathire andu magakorwo mekite undu ngero mundu okorwo ni wikite okorwo tiwe wikite ndukuhia okorwo ni wikite ni gwika atia ni ukuhia mundu wa mbere agicuna ndagiaga kuhia ndaheire ndaheire wa keri agicuna ona wa gatatu augire ni nie no riri ati ni athimirwo akioneka tiwe niguo yaigua wa gucuna ni arorirwo bado orire kaba etigire nguri iriku andu agucuna ruhiu rwi rutune bado ni kwari maundu macio nona undu ucio wikitwo tari kwa muhiano ngwire thirika kamwe ga Gikuyu athuri matendaga kaumo ati mugo ati ucio ni runya witu ati ucio ni maundu maria matendagwo maumburu tene ni kwari ihiga rietagwo Githathi na marima 7 ndekaga atia riu ukihitithio marima 7 marugamagirira thiini wa matuika ma Gikuyu he rika ria heirwo ihiga riu rietagwo ria Githathi marima 7 marugamagirira marima ma mundu mundurume kana mundu anja bata handu ekiri haikiria niguo ndakuona hangiuma kiri ni mundu andu othe okay 7 magi wina marima 7 riu thi uguo ndiaria tio kwamba gutara nimo marumagirira riu wathiai mathi riu wahitithagio rikihingagwo marima maya nona rikihingwo uguo rigi uguo akore wegeta makahingika ni ugakua kai mothe ni ugakua riu ri kai ciari njuru atia wathire atiriri ihiga riu ritiendaga kumenya nitu ihiga riu ritiari itheru ni watho nicio ni watho ihiga riu ritiendaga kumenya gwathire uguo muthenya umwe ngina uria guthiaga kwihitithania agikua na ndimo kumahingaga ni ukumahingaga ugikorwo nawe ni akwire ri kuria hingwo ona uria kite ugo tekuonu riu ataragirwo igutu
harero guo hagithi ukiroga kianga ki ru hakagweta cigwo githingagwo riu ri mundu ule waingaragira agikathia agikua makiri gwikira riu he uria mundu ohaga undu na mahuti ma mikengeria ukahatira guku matu niguo ki kuoha undu thini wa Gikuyu uria twekiraga kunyamu gwa tingu tutikahume tugitengera riu mahuti ni maekaga thia makigeria kuhatira bado magikua riu niguo ono magikua ni bado niguo kwageririe niguo kwarehirwo undu ungi wa kwihita naguo ndwikite niguo kuringa thenge na niguo wikuo muthi kahinya thenge ikahatirwo gatagati ka maguru ikahinya ukiria chueni kuniko kuringa thenge riu ri njuragia atiriri Gikuyu undu ucio wacenjirio ni uthingu kana ni waganu ndikaranyita ciuria ni iroka ngoya na karoga story kau kamuira ciukite no tiga story ni uhoro ndugiurie na nguria atiriri mundu angiringirwo thenge no akue riu nona riu mugira nyamu iyo takiri na uhoti tita tene ihiga riu nona riu riritie ri itheru tutikethe ihiga riu ntariri na ria andu taru ni tariri ni ta mathani mathani andu matinda makihangate maume yes me Kenya mathani yes me Kenya ni andu matura mahangaga temeku ni mathani mo mangiumorio mathani mo mangiumorio tha icio guo ngai nona ndukonya riu andu mageria kuga ye watho wikuo ngina uria uga watho wikuo na ndahingagia angikorwo wethi ko tha icio ndungiruta ri mathani mariku no mathani macio mari muroto wamo wari matwarwo headquarter andu anjuria ciuria ndiraja ona ngoda gukuria atiriri hau ukugaga ati ukamba ugetheria itaru nie no hote guthie kwirutira igongona njuge ati nditherie ta wiki imwe njoke thie ndithaithanire ni undu we undu ndirenda no uhinge no ri igongona riu we umenye maundu macio mekagwo tondu andu umenye gutiakinyite riri kindu giki kia Jesu Gikuyu-ini ndauga taru ucio uguo the high priest ugwekaga undu gitama giake karo giake hatakire yatukire riu ni no hote no itore ndu githi guthinja ti guthinja ende ime riu njuge atiriri ni kirugo mundu ehika tweka riu kwihinga mundu ekoragwo umite kwi mutumia wake riu no ngai nguria atiriri ni hari tofauti atiriri kuhinga atia taboti kuhinga atia to no hinge thiku 21 ukorwo na mutumia ona uri hinga thiku 21 ukihora ki ndaro gutire mundu wihinga ngina thiku 40 na ithi he mundu anjiria ati ndwagirwo ni kuhinga thiku icio ciothe niki ati tondu Jesu ahingire thiku 40 na ahoyagira kirindi giothe gia thi we niki urahoera ndakwirite niwe no we no nenda kunyita ndigwe ndauga atiriri wina thiku 3 thiku 7 thiku 3 thiku 7 ndigwe ndauga atiriri no hakorwo na impact ya riri taru andu aria mahikanitie tumoririe kiuria kiu ri tuge muthuri ndirenda guthi kwihinga auge atiriri wiki ino yothe njamba kuona na mutumia wako uyu ni gukirugo gubatie go ruwe agikorwo taru no wihinge taru buthi wikagwo ni andu aya a njira ya Araba nimagwete aria mena giathi ihinda riri aria mena giathi ihinda riri ukona mundu utuko araria nguku no rucini ti muthenya niguo abatie kwihinga etagwo Ramathani by the way riu tigo guo riu mau ni mahingo manaku ucio ti urite ngino hakuhi ngino thinacara uraria hakuhi uthu igue taitho basi tutigitwara Ramathani tariu muthiririte ki ona inyuite mai ndaria tareke kwanja reke ngunde mai kuringana riri ona gukiri kandenge tutigitwara Ramathani kandenge yehingite ikiuga ikwihingia githia breki ikiamba ikihinga thiku 3 yathika breki ikiuga ona ni misete mutumia wa ya bethi coke muthenya uyu ungi riu ni ethahirie ni ethie breki riu ni ukwaringana riri omenya kuhinga guku ti watho kwaringana atiriri no uge atiriri ndirehinga no uhinge kuria nyama no uge nyama na mutumia nona no uge wambe uriage ki itari gatheri ona gatari cumbi irio itari nyimbie kana irio cia mugunda no uge atia kwaringana niwe uga atia we tondu ti watho muthenya uria wi watho-ini no horo cio ndubatie kuria kindu ndukuru batie kuruta wira ni umwe tu thiini wa mwaka uria mutumia wiho muini augite ati aturaga ririkanagio ni ngoma ni ngai wathanite atia
ati o mwaka kandirikania uguo mũcara wa mbeia nĩ gĩkwe ũcio nĩ rwĩmbo rũu rĩu mũthenya ũcio wahorohio yes horohio ũgaikara ũguo nĩ ũguo ciũrio nĩ ciathira tũthiĩ ciĩho atĩ kũruga nyũngũ nĩ wega kũruga ndinanyita ũrĩa arauga hau atĩ oria kũruga nyũngũ nĩ wega ndinanyita ũrĩa arauga tathiĩ na rũgongo rũrĩka hena ciũria ingĩ ũrũgĩte atĩ Ark of Covenant wanasemanga iko Mount Kenya. Just wanted to know if true ama ni stories za jaba iko ũrĩa tũgwĩka ithandũkũ rĩu rĩ Kenya rĩa Maathani na gĩtũmi kĩarĩo nĩ tondũ wa headquarter ya thĩ gũkorwo Kenya tondũ ithandũkũ rĩu rĩathondeketwo nĩgetha rĩthiĩ rĩigwo headquarter no hauruco niĩ ndaũndũ ũngĩnjiguithia nĩguo atĩrĩrĩ no ithandũkũ rĩrĩa rĩathondekirwo rĩa Musa rĩarĩ rĩthiĩ hekaru na ũthamaki nĩ ũrashifti tondũ Jesũ augire harĩa thĩinĩ wa Mathayo 21:43 tũthamaki no uma kũrĩ inyuĩ ũthiĩ kwĩrwo rĩu headquarter ya Kenya ĩgĩkorwo yani headquarter ya thĩ ĩgĩkorwo Kenya yume Isiraeli tondũ nĩ kuma Isiraeli no rĩu headquarter ya ũrimũ ũyũ ũhunjagio nĩ Rome no headquarter ya ũhoro wa Ngai thaa ici nĩ Isiraeli no nĩ gathama yũke ku Kenya na nĩkĩo ithandũkũ rĩo kiragĩire mbere tondũ nĩ macacaga nginya Roma nĩ mendaga kũrĩkua marĩtware ku tondũ indo ciothe hũrĩ kana ciothe citeanĩtio kana citanĩtio na Ngai ciothe cia ndũrĩrĩ na ciothe nginya mũmbi wa thĩ na igũrũ ciothe gũigatwarwo Rome nĩgetha hakiri cianyu ciothe cithiĩ ku rĩ Kenya ku Mount Kenya tigana ithirĩ ku bata ithandũkũ rĩu rĩ Kenya na nĩ rĩkoneka rĩigwo headquarter kĩgongona kĩrĩa kĩarĩtio thĩinĩ wa Isaya 19 gĩkĩrĩka ithandũkũ rĩu nĩ rĩgatwarwo headquarter na indo ingĩ theru indo ingĩ cia tene nĩ igatwarwo na cikoragwo ci headquarter rĩu tene na tene okay haya different races ciaumire ku kuota na nyoka ina maana gani ni gũcokia iroto tonda gũcokia iroto andũ maihũrĩre haha iroto akĩrĩ mũndũ woria nĩ no kĩũria kĩroto nĩ kĩringanaga na mudi nyambe njuge kũringana na watho kĩroto nĩ kĩringanaga na mudi na ũrĩa ũreciria na ground ĩrĩa ũrĩ koguo ũkĩrota na nyoka warota nyoka ĩgwĩka atĩa ĩgĩkumbuthũkĩra nĩ caitani ũngĩrota nyoka ĩgĩkumbuthũkĩra nĩ caitani kwaringa na ũthũ yani ĩgĩkũgoromokera nĩ caitani nĩ kĩeka rĩu yani nĩ henanagio ũkorwo rĩu kĩũndũ yani hena ũndũ mũru yani hena ũndũ kana irima tarĩu no ũrone tarĩu wonage atĩ pastor fulani ũkamuona ũkona nyoka ũkamuona ũkona nyoka mũndũ ũcio ti mwega na no wone bado nyoka no wone nyoka ĩtarĩ na njĩra yo njũru kũmaanisha no ũkorwo ũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ ũgĩ okay for example tarĩu ingĩrota nyone producer ena kanyoka mũhuko gatarĩ na ũru menye producer nĩ mũgĩ yani tarĩ na haro atĩ nyoka nĩkĩ tarĩu njũkĩ kwa mũhiano ũngĩona njũkĩ ĩrakĩmaanisha maũndũ merĩ hena ũthũ yani njũgitano hena njũgitano ĩ njĩra kana hena mũgeni ũroka njũkĩ yonanagia mũgeni nĩ ĩronanagia mũgeni na nĩ yonanagia koguo mudi tarĩu onatiga ũguo onatiga kũrota na njũkĩ wone njũkĩ ciaikara hau ũguo wone ciaregera mũrango-inĩ ũguo na itirathiĩ na itirĩ na thĩna itirakũhũra ũmehe mũgeni ũgũka mũgeni wĩho ona haha kanyamũ goka kanyamũ kau ũguo ũngĩtaũra kĩroto-inĩ atĩa kanyamũ karoka haha monitoring spirit haya karuga tũtitigĩtie ndagĩka nyingĩ he mũndũ gwĩtwo Ben Mwangi arauga atĩrĩrĩ
how sure are you that the Ark of Covenant is in Mount Kenya? How can you ascertain that? That's a very good question. Ithandũkũ rĩu nĩ rĩaikũrũkire na Ayahudi. He history he ho. Alafu ithandũkũ rĩrĩ Ethiopia. Rĩarĩ Ethiopia. Rĩgĩikũrũkio rĩhithwo tondũ Ethiopia ndĩakolonizirwo. No nĩ gwatanyagwo no Ethiopia colonizwo. Koguo makĩhitha na no muoroto wa Ngai. Kaĩ mwaka nĩ gatũ. No muoroto wa Ngai. Nĩgetha rĩrĩ ithandũkũ rĩrĩ rĩkinye rĩrĩ. Rĩkinye kũrĩa rĩbatie. No rĩrĩ nĩ kwa ithandũkũ rĩatuĩkire rĩhithwo kũndũ kwĩyanda colony already. Nĩgetha rĩrĩ ithandũkũ rĩu rĩgĩthikwo kwĩyanda colony kũndũ kwĩyanda colony already. Metuĩte yo matikũrĩetha. Okay. Nanyita matigwĩka atĩa. No ithandũkũ rĩu rĩarĩ rĩa Ethiopia. No muoroto rĩu cuarĩtĩ rĩrĩa yũkaga rĩrĩ ta cuarĩtĩ ya kuga Mũgĩkũyũ nĩ wa Daudi nĩkĩ. Nona Mũgĩkũyũ nĩ wa Daudi na rĩrĩ tondũ mbarĩ ya Daudi nĩyo ĩbatiĩ gũkorwo na revival. Wanyita? Kaĩ mwaka nĩ karibu. Kanyamũ kau nĩ karagũtanga ũguo. No karathiũrũrũka hau. Haya, hi Rusho and Saimo. Mũndũ akua agĩrĩirwo athikwo mũthenya ũcio, akua kana mũthenya ũcio ũngĩ. Ũbatiĩ gũthikwo, mũndũ ndabatiĩ kũrara. Mũndũ akua? Ndabatiĩ kũrara. Kũringana na watho. Koguo mũcarĩ nĩ haramu kũringana na watho. Na nĩ kũrogithia bũrũri. Mũndũ ndabatiĩ kĩimba gĩtibatiĩ kũrara. Nĩ gũthahia bũrũri. Ndiũĩ hau. Ta rĩu Chira moke ũguo. Mau nĩ mathĩna tweigĩrĩire. Baithĩ tondũ costirĩ kuo mũndũ angĩkua athikĩtwo. Rĩu ũbatiĩ gũkua. Rĩu nĩ nĩ Roma nĩ yarehire atĩ ũkaigwo thikũ ithatũ atĩ ũkarutĩrwo kĩndũ ũgathaithanĩrwo atĩ ũkona muoyo. Rĩu bangi nyamũ ndiũĩ nĩ ndũ ici. Roma nĩyo yanjirie kũrehe maũndũ macio. Mũndũ angĩkua athaithanĩrwo ũguo nĩ akona muoyo. Ndangĩona. Mũndũ ũrĩa hora akariũka atĩa. O ũguo. Ona mũngĩmithaithanĩrĩra atĩa. Ona Jesũ ndangĩhota kũmũmove. Ngũria atĩrĩrĩ. Ndangĩhota kũmũmove aume mwena. Ake Jesũ akiugire kwĩ mũkuru mũriku mũno. Gatagatĩ ka andũ arĩa yani harĩa hena ngerekano ya gĩtoka kĩa Lazaro na Lazaro. Haya, reke njũrie kĩũria ndoritio nĩ mũndũ na nĩ kĩũria sensitive. Nĩ kũrĩ andũ marwaraga mĩrimũ na rĩngĩ nĩ ũĩkaine tarĩ mĩrimũ ya waganu. Wanyita? Ta mũkingo. Bas. No ũmenye nĩ kũrĩ andũ maciaragwo naguo, ũguo ti kwenda gwake. Ona tene ciana nĩ cithecagwo cindano ũguo kĩngĩ. No ũkore atĩ mwana ũmwe ciana ta ithano nĩ irathecwo cindano ĩmwe. Tene. Ũguo ndiraria ũhoro wa ũrĩa waciarirwo naguo. Ndiraria hihi mũndũ wanyitirwo kĩa hinya akĩrwara. Mũndũ warwara rĩu kĩrĩa-inĩ. Ũthari-inĩ. Nona? Na amenye nĩ arwara. Erirĩre Ngai na ahonoke na acenjie na arũmĩrĩre watho. Ngai nĩ akamũhe muoyo. Maũndũ maingĩ megũthira nĩ ũndũ wa ituĩka. Ti atĩ nĩ ũndũ wigĩtwo hau kawaida atĩ uge ta rĩu nona rĩrĩ tũbatiĩ gũkua nĩ ũndũ wa ihiko. Nĩ ũndũ wa watho wa ihiko tũbatiĩ gũkua. No tũtigũkua nĩ ũndũ wa nĩ tũkũheo chance ya gũcoka. No ti atĩ chance ĩyo ĩkoragwo ĩho atĩ ndũkaheo ningĩ after mĩaka 20. Koguo ciana iria tũgũciara tũgũciruta na njĩra tũgũciruta kĩ? Njĩra njega. Rĩu rĩ mĩrimũ yothe nĩ ĩgũthira. Maũndũ mothe nĩ megũthira. Andũ macoka watho-inĩ. Ũguo mũndũ ũcio angĩcoka watho-inĩ. No ti kaũndũ keho atĩ no wehi after mĩaka 10 andũ atĩ mecirie nĩ gacĩra keho ga gũcoka. Twacoka ũkahona. Angĩrira na etĩkĩrĩre gũcoka rĩ. Nĩ tondũ nĩ ihinda rĩrĩ. Ũguo Ngai no muohere. Ihinda rĩrĩ. Nĩ tondũ nĩ ihinda rĩrĩ rĩa gũcoka. Ndikona nyitwo ndĩroiga. Korwo tondũ menya atĩ okorwo andũ matũrĩte me watho-inĩ mũndũ ũcio ona gũtharia kũu angĩakuire tene. Ngũria atĩrĩrĩ, he ibuku ndĩrathomaga rĩrĩa riugaga atĩ mũndũrũme ndabatiĩ kwenjerera njuĩrĩ gũkũ na ndabatiĩ kwenjerera nderu rĩ. Ũguo nĩ atĩa? Nĩguo guo. Kũhũra kati na kĩrĩa na kwenja mĩthia ya nderu. No basi ahunjia ingĩ nĩ hinga tondũ wa rĩrĩ. Nĩ menjagwo 1927 makiuga matirĩ thĩ wa watho. Menjagwo ũguo no kona nĩ mararũa na mũndũ ũcoretwo tattoo. Na vasio ĩngĩ nĩyo vasio ĩngĩ next nĩyo ĩ tattoo. You should not do tattoo na hĩndĩ ĩyo enjetwo ũguo mĩreho na tũteru ũguo.
ni ucio ugwetetwo ni mundu ugwetetwo kwanja we chapter 19 arawi 19 uguo mundu wenjete uguo na mundu ucorete tatu ni undu umwe na verse ĩrĩa ĩthutha rauga ndũkarĩe kĩndũ kĩna thakame. Verse 26 ĩroiga ndũkarĩe kĩndũ kĩna thakame. 27 ĩkaria ũhoro wa nderu. 28 ĩkaria ũhoro wa tatu. Nĩma. Uguo rĩu maũndũ macio ni undu umwe. Tuĩrĩa andũ megũrũkagia makauga atĩrĩrĩ ũtinathoma hau rũgongo. Ũcio nĩ watho kwa watho. Ona verse ĩno ndĩnyitanĩte neno ndĩnyitanĩte neno. Nĩ watho kwa watho. Titathoma na hau rũgongo. Nĩguo andũ makwĩra atĩ tarĩ ha story kaheanagwo. Mau nĩ mawatho. Tiga story kaheanagwo hau. Nĩgetha wanjie hau rũgongo. In which book Bible, in the Bible, a man should not have a long hair? Nĩ harĩ ibuku ta rĩu? Ũrĩkũ mũheani wa ũhoro? Ndiũĩ ndana specify. Mũheani wa ũhoro nĩ harĩ. Ndagĩrĩirwo gũkorwo na njuĩrĩ ndaihu? Ndikanarekie njuĩrĩ ĩkorwo ĩ ndaya kana enje ngũrũtũ. Okay. Ũguo rĩu kipara. Na rĩu torĩa kĩrĩa kĩimba kĩa Kenyatta kĩomithirio gĩkĩigwo handũ rĩ? Nĩ thahu. Akaima ta ũyũ ũguo. Kĩrĩa Illuminati. Haya, no ta rĩu ngũria atĩrĩrĩ. Ona mamenya. Ona mamenya nĩ ma Illuminati. Nĩ andũ a iria-inĩ. Okay. Ta rĩu rĩ nĩ ũru ta rĩu Saimo kũhikia kana mũndũ ta producer kũhikia Mũjaruo na nĩ Mũgĩkũyũ? Nĩ ũru. Nĩkĩ? Nĩ tondũ mũtirĩ kĩrĩra-inĩ kĩmwe. Koguo kĩrĩra nĩkĩo kĩmataga. Koguo ũngĩkorwo mwĩ kĩrĩra-inĩ kĩmwe gũtirĩ mbari ya kũhikia hau. No gĩkorwo mũtirĩ kĩrĩra-inĩ kĩmwe. Ona okorwo nĩ Mũgĩkũyũ ndũbatiĩ. No gĩkorwo twĩ kĩrĩra-inĩ kĩu na gĩkorwo ĩũ. Ndũgirĩtio. Nĩ kĩrĩra gĩatũmaga Ngai agirie andũ mahikanie na ndũrĩrĩ nĩgetha ndũgathiĩ kũũra. Ndũgathiĩ kũhoithio ngai icio cia kũu. Baithe torĩa Jakubu ahikirie nĩ Jakubu kanũ gĩcoka gũthiĩ na gakai kao. Ũguo aya ndwagĩrĩirwo ta rĩu we niĩ we wĩ Ruco rĩ ndũngĩhikia mũirĩtu kwao mahoyaga Ngai ng'eni. No rĩu haha he ũndũ watũmire ũrĩa watũmaga Musa amĩambarie mahũrwo na mangũ. Tondũ kwĩ andũ mũndũ ũngĩhota kũhikia mũndũ ũcio amũgarũre tondũ nĩwe ũkũgarũrũka. Nanyita he mũndũ ũngĩhikia ũcio tiga gũkũgarũra. No rĩu watho ũcio ndũngĩrwo atĩ watho ũcio wĩkĩrĩtwo nĩ tondũ andũ matiganaine. Nĩ tondũ no nĩ kĩrĩra kĩramenyererwo. Koguo angĩkorwo we ũkũhikia mũndũ ũmũgarũre atuĩke mũkũrinũ ndũgirĩtio. Okay. Ndikĩrĩ na chance ĩyo ya gũkĩhikia atĩ ndĩmũtue mũkũrinũ tondũ ndakĩhikanirie. Ndũngĩhikia ũrĩa atĩ kana mũndũ wĩ watho-inĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkua. Ũkĩaga gũkua atĩa rĩu? Ndũbatiĩ ihinda rĩrĩ. Tene nĩ ũrakuaga tondũ gũtirakinya yani ihinda rĩtirakinyĩte. Thaa ici mũndũ wothe angĩbuata watho ndabatiĩ gũkua. Wĩna ma? Tondũ 2020 nĩ yakinyire. Ũngĩbuata watho ndũbatiĩ gũkua. Okay. Haya, Ben Mwangi, Ruco, what is sleep paralyzed spiritually? Yani hujalala lakini huwezi amka na huwezi fanya anything. Hata sauti haitoki. Yani wakorwo kĩũndũ yani kĩũndũ gĩa kũnyita hau kana nĩ wĩtoro ũguo ũrĩa mũndũ aigua nĩ omithio ũguo nĩ kĩnyũndũ wageria ndũrahota. Rĩu kũringana kũrĩa mũndũ agereire. Kũrĩa ũgereire. Ta rĩu ũgakora rĩrĩ. Alafu unaona bũrũri ti mũtheru. Bũrũri ti mũtheru atĩrĩrĩ. Nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ kĩũndũ kĩrĩa ũrarĩa kana ũrahũthĩra nĩ kĩrakũhingũrĩra kwĩ mũndũ thũ yaku. Nona harĩa ta rĩu Balamu nĩgetha hote Isiraeli nĩ kũrĩithio marĩithirio indo. Rĩu tugakorwo nona tũigĩirwo gũkũ mĩtego ta rĩu kwa mũhiano tuge nĩ ũgerire handũ he mũndũ atuge ũrarathugumagĩra thubu. Na yoroka ũhũrĩte ndaburaũ. Nona rĩu ndũrĩ mũtheru. Maũndũ mau no matũme ũgakorwo nĩ ũragera. Alafu tũmaũndũ twĩho tugakorwo ndũrĩ sawa biũ thĩinĩ wa ũhoro. He tũmaũndũ ũtigĩtie na nĩ ũramenya. Kwanja ũramenya nĩ twaraga mũndũ mahenya. Na ndĩraria ũguo ndĩ mũndũ wa njoro yani that means ndĩraria mũndũ ũguo ndĩ mũndũ ũĩ watho nĩkĩ. Ti mũndũ wĩna kũu ũguo. Tiugaga watho nĩ mũritũ na ndarĩ ahingia.
Producer mwenye akoma. Aya, where are we as a nation and what do? Okay. Kethi ngirora uguo. Tenyabe nyuge mai. Utha. Other kid. Kwena kidu kiki. Angela, don't use them. Okay. Nuru kwina message nyingi no thire ngirora ge mwemwe. Ngona kiria. Kemudo torogete ki. He mundu roria atiriri. Yaria hau tuoria ati kana kuhikia mundu wa kabira ingi ni uru. Yaria riu already mahikanitie. Ni hikitie mutumia ni uramenya ni Wacio mate ni mundu goda kaigwa kimaka tondu ni gukinyite mundu ndakaigwa kimaka tondu ni gukinyite ihinda ria thingi mebundithio. Okay. Ni magukimenyera hau uguo. Okay. Mucujo ndogwikwo ni kirira. Ni watho. Did God judge his servants akina Abraham, Jacob and the likes for being polygamous? Toro ni mari na atumia ingi. Ni amajajire. Acha ko tondu ni aria jaji mundu ungi. Atakire aria jaji mundu no mwe. Ni ndo okoro na atumia ingi. Tiga riu ugi ni tiga ciro Sulaimani uguo ikire ati Sulaimani uguo agerire agithi kugira nduri ungi na makimugarura icio niguo thina tu. Alafu agikorwo na bado na excess he maiki he ingi. Alafu taru unaona Daudi na atumia yake ni okire kuria ati ni uria orikire kuria ati ni uria etagwo atia na Nathani okire kumuria ati Nathani okire kumuria ati munabii ithe nduri na atumia ingi haha kama na mutumia ore no ngiendire ungi ni ingi kuheire niguo ririo niguo ririo no ngiendire ungi ni ingi kire atia ni ingi kuheire niki gitumire woe wene oririo kiuria tangihota gucokia riu hau Daudi angicokia the riu ukorwo we Daudi we na atumia ingi na wonire mutumia wa producer wa hituka nake ndungiona kindu gia gucokia au ndungi angicokirie kiwe na ingi no ngiendire ungi ni ungiongereirwo ta imagine uritio guo angiendire muiritu ni ungiongereirwo wohiri uria niki ayayaya riu kiugo riu ni riu hau guo tukanjuria ciuria roi ogia ndiriri erithia riwe au erithio igwirwo ri ni ngai uramuri hindi ino eri atagire uria ethira tharia ndoka on behalf ya ngai ndiroria ndambire kuheo riri ndambire kuheo karugano ati he gitonga etio he gitonga kirari na kiria kiragire na ageni na ni kire mburi nyingi kiragira na he muthini ukorwo na gaburi gaburi ka muthini we Daudi arakarite eha tutuwe uwe iro uratura tere muthamaki no niyo yikite uguo igwa ni gwathuka ningi ukinyitana mdogo we haya uthamaki wa thayo uyu urerwo ri kuri undu kungiuka wage gukinyanira kana utuike postponed asa tondu ona tukire tugikirite ihinda okay alafu we taru ithuĩ tu aria a uhoro ucio ti aceneneki aeretheri andu mabatie kuingira uthamaki-ini tungikira no tuheri no twina ihera tondu ndũbatie kuheo undu ucoke ukire naguo ungikira naguo ucio ningi ni thina ndũngĩrũgamĩrĩrio nĩ irendĩko waheo he mũndũ ũrauga tũtarĩrie Matthew 22 23 gũikũrũkia mũthenya ũcio Asadukai nĩo arĩa moigaga atĩ andũ arĩa akuũ matikariũka magĩũka kũrĩ we makĩmũũria atĩrĩ tiga nayo nĩ ũhoro wĩgiĩ kũhika na kũhikania thĩinĩ wa ũhoro ũyũ nĩ mageretie kuogora hanini nona rĩrĩ nĩ tondũ andũ mati understandĩte Bible ĩno ĩgĩthiĩ kweretherwo igakorwo he tũũndũ he tũpointi tũrora kana nĩ ũkwenda gũthoma aca tarĩria tu rĩu rĩ Jesũ ambire akĩũria atĩ nĩ mũtiũĩ
tondu amoririe ati nĩ kwarĩ na mũndũ warĩ na yani wahikirio tondu kwarĩ wahika na mũirĩtu ũngĩhikia mũirĩtu ũkue brother akua muoe angĩkua amuoe ũcio rĩu atĩ harĩ na mũndũ wehanĩpĩni nĩguo harĩ na andũ 7 othe magĩkua atĩ rĩu akĩriũka agakorwo mũtumia wao nĩambire akĩmoria atĩrĩrĩ kamũtoĩ scripture nĩkĩ amoririe tabarũĩ amoririe nĩguo nĩkĩ ndiũĩ nĩ tondũ atĩrĩrĩ he ũndũ ũmwe rĩrĩa mũndũ egũkua nĩ matigithũkanagio koguo ũngĩkua we ndũrĩ wa Maina koguo ũngĩkua ũriũke wa mbere ndũrĩ mũthuri wa Maina tukaheana example na niĩ ndiakua ĩtĩkĩra kũhũthĩrwo tuhũthĩre producer producer angĩkua tiwo ũcio no amũcokirie na nĩtĩkĩrĩtio kũmũcokia angĩriũka nĩ twamũcokie amũrute kwa mũndũ araika matigakorwo yani nĩ ta mwana waciarwo mwana wa gũciarwo akore mũtumia wao kana mũthuri wao hatirĩ ũguo nĩguo andũ makĩriũka makoragwo ũguo nĩguo ndakwerethera rĩu andũ makĩogora makiuga atĩrĩrĩ mũndũ atĩ iriũkĩro gũtigakoragwo rĩu akiuga atĩ iriũkĩro gũtigakorwo mũthuri wa mũndũ kana mũtumia wa mũndũ ũguo nĩguo amaanishaga rĩu andũ makiuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ya kũriũka gũtigakorwo kũhikania kana kũhika ndiorana na nĩkĩo rĩu matiũĩ horo wa scripture tondũ mũndũ akĩriũka ndũrĩ mũthuri mũndũ ũkĩriũka nona koguo ndĩko rĩu Isaya ĩrĩa 65 kwa 17 atĩ ciana wakaga nyũmba mũcitũre ũguo ihinda rĩu nĩ ikinyu nĩ ihinda rĩu akua nĩkĩ kwanza o kĩrĩa gĩatũma akue no agokĩriũkio okorwo no kũriũkio mũndũ atona mũndũ no ariũkanie kuma mwena wa nduma bado ta mwena wa nduma nĩ akũriũkania serious nĩ ũkĩrĩ na hinya ũcio na gũthiaga atĩrĩrĩ ta rĩu kwa mũhiano mũthuri wĩho ũguo agĩthiĩ kũndũ gwĩka mũcemanio okorwo arathiĩ gwĩka mũcemanio na Ikuru nĩ gũkoragwo na tũmithi tũgĩaga tũmithi tũu nĩ ũkaga kanina no ti tũmithi twa ndũire tũmithi tũrĩ ta twakĩ ũguo rĩu tuge okorwo nĩ aroka gũkũ ũguo ũkora andũ nĩ arwaru kĩ ũguo ũkamũtwara rĩu okorwo ta mũtumia waku ndikahũthĩre mũtumia wakwa andũ arĩa marathiĩ kanitha-inĩ gwake nĩ wenda ũkĩra maeria kũu ũguo akaikia roho wa mĩrimũ rĩu ũkaka no ti mĩrimũ ĩrĩa tũire nĩ mĩrimũ ya gũikĩrio ĩrarĩ kuo ta mweri ũcio nĩgetha athiĩ nĩ ũrĩkũ ũcio nĩ ũguo kwa andũ ahunjia mahunjagia gũkũ mũtarĩrie hanini menye nĩ ũrĩkũ he handũ harahunjika na nderu cia Harũni karĩ wona ũndũ ta ũcio tondũ rauga ũguo ndĩroria kana he handũ karĩ wona ũndũ ta ũcio niĩ ndaria ũhoro wa nderu nĩ ndĩracimenya nĩ ndĩramenya rĩu ndĩ wa Naikuru na ndĩ wa Naikuru kĩrĩa kĩũnyitire tene nĩekaga ũguo nĩ gũthiaga ũguo andũ aingĩ ndanaigua ũguo na andũ acio rĩ atĩ no athiĩ akũhere mũrimũ ũhone no mũrimũ ũcio gũthama ũthiĩ handũ hangĩ ta rĩu ũkorwo nĩ ũraturwo nĩ guoko kũhone no nĩ gũcenjia nĩ ũngĩthiĩ kĩrĩa athiĩ kũgũrũ-inĩ nĩ ũngĩhoerwo guoko ũthiĩ kĩrĩa macini-inĩ macini nĩ atĩa ũrĩa kĩũria kĩngĩ hau ũrĩa kĩũria kĩngĩ nĩ ũngĩcokia guoko-inĩ cokia guoko-inĩ cokia guoko-inĩ rĩu no nginya kũigĩrĩre moko harĩa mũrimũ wathiĩ receive na kore bado nĩ mũkĩrĩa nĩ maũndũ maya mangĩ nĩ ndaiguire maũndũ macio ũmwe ĩni by the way nĩ ũĩ thaa ici rĩ ngwĩre ũndũ ũmwe in kĩrĩa rĩ maũndũ-inĩ ma ũhoi wa ngoma rĩ ona matikoragwo na maũndũ macio ũiguaga sacrifices atĩ anga ũrute mama wanyu anga na mwana waku anga nĩ gũthiĩ nĩ oba menayo nĩ mathirire nĩkĩo ũrona thaa ici kwĩna andũ aingĩ ahũra ũmwe ona nĩ wĩra ũrabatara wĩke kĩũndũ kĩmwe kĩreganĩte na watho biũ ũkorwo wĩ wao ũthiĩ ũkomwo nawe nĩ ũguo ũkĩrĩ handũ ingĩgũtwara iga andũ njũĩ hakoma na gũra karĩho 50 wakomwo nawe manyara ndũkambia kũhũrĩrwo thimũ wewe nĩ nyingĩ
Ndaiguire andũ nĩ marendio 50. arabu rĩ ona nĩ kũrĩ andũ atĩ wĩragwo rĩu we no ũheo mission ya gũkoma na hiki. Gũkoma na hiki ta 5 mũthenya. Maũndũ magathiaga He kande hoya kanitha iho kanitha iho mũthuri ho hakuhĩ ndĩmũgwete akoma atĩ na kĩrĩa nĩ mũndũ arutaga wĩra kanitha ĩyo njĩra atĩ rũcinĩ akoma na hiki 6. Mũthuri ũcio nĩ rĩkũ? Ũroria ũrĩa rĩu ndĩmũgwete ndũmũgwete kae na kĩ na ti mũrũgamo wakwa tondũ nĩ mũrũgamo wao waku. Baithe arabu nĩ tũcemanĩtie na andũ aingĩ mũno mena thĩna ũgakora andũ arakoma andũ ta 100 kĩroho o mũthenya. Aya hakĩrĩ na mũthuri ũngĩ ndaiguire atĩ ũcio angĩkoma ũguo ũtukũ augaga ndagetwo nĩkĩ nginya rĩrĩa arĩũkĩra atĩ akoragwo athiĩte kũndũ kũnene mũno no akorwo hau no akorwo akomete hau no yo Mũmbatha na mũhiki. Na ndaiguire nĩ aceragĩra acirika ake mũno spiritually. Ndakwĩra atĩrĩrĩ mũthuri ũcio tondũ nĩ iho kanitha ĩ haha Thika Road ĩno ũguo na mũndũ ũcio nĩ agania andũ ake mũno na arokua na rĩu Ngai arega kũraga andũ ta acio nĩkĩ? Tondũ already thĩna ũrĩa mũnene twĩ naguo mũhuko atĩa atĩ era tondũ era yanjĩtie ibuku-inĩ rĩrĩ yakuga watho ndũrĩ bata ona rĩu we ũroerwo mũtumia waku ona nĩguo ugaga rĩu ĩkũraga gwatigia tondũ nĩ crime njiganu ya gũkũraga. Rĩu mũndũ makamba gũikara tarĩ hanging kidogo rĩu na nĩkĩo rĩrĩ na nĩkĩo tũkaga kũrutana nĩgetha gĩboko kĩrekererio. Emily John arauga atĩrĩrĩ please say more muulize how can I hear sauti ya Mungu juu sisikiangi siku hizi. Ngĩkorwo nĩ aiguaga ũguo nĩ ta kuga nĩ aiguaga mũndũ ũcio nĩ acenjie mĩrĩre na eherie indo artificial ũhoro ũcio nĩ ũgũcoka na kũngĩhoteka mũno arutage wĩra thikũ 3 akahurũka ya 7 indo icio ũndũ ũcio wothe nĩ ũgũcoka. Okay. Okay, how do you kiu nĩ ngũthomete ciũria nĩ nyingĩ. Thiĩ na mbere kũ-like video, thiĩ na mbere gũ-subscribe na ndĩrakwĩrire okorwo nĩ waingĩra live okorwo nĩ ũrerora video na ndũ-subscribe no kĩũnũhu tondũ rĩu ũrahũthĩra bundles wĩ live kana ũkĩrora video na ndũra-subscribe ũkĩmere ma-subscribe hutia irĩtwa rĩu rĩrigie Nandi. Na afu TV nĩ ndonire bado ndamenyire bado andũ arĩa marerora na TV nĩ hakorwo hena ũritũ marerora na TV nĩ hakorwo na ũritũ wa gũ-subscribe hatirĩ akĩrĩa gũikũrũka ũguo na remote andũ angĩ andũ matihanaine Simon. He mũndũ ũngĩetha rĩtwa rĩu TV-inĩ arĩage arigwo kaĩ TV-inĩ rĩkoragwo he mũndũ ũnjĩrĩga kũnjĩria kaĩ subscribe rĩkoragwo TV-inĩ rĩu akanona rĩu ndoĩ. He mũndũ ũrauga ũhoro wĩgiĩ Passover nĩ tũgũkorwo tũgĩtarĩria. Passover nĩ twerekeire. It was Mary a virgin after Jesus was born. Nĩ ũmenye rĩu akeheria kĩrĩa na rĩu amenya atĩrĩrĩ ndakwĩretheire atĩrĩrĩ tukiuga ũhoro wa ihiko virgin nĩ twakweheria ndũri aca virgin nĩ gũkorwo nĩ wakoma na mũndũ yani mũndũ ũcio nĩ anyitanĩte na kĩ kũndũ ũngĩrutwo nĩ baithikiri ugage atĩ yani harĩa prove ĩtarĩ ho wĩ virgin no you are still virgin. Ti hemen ti hemen ĩtagwo hemen ũrĩa getwo ti ndũ hemen nĩ ehera atĩ na ehera kĩ accident waje kuga ndũrĩ virgin aca. Okay. Virgin nĩ ũrutagwo na ũngĩhikio nĩ kanda ĩroe wĩ virgin no ũthiĩ kũmĩtarĩria ũhoro ũcio wĩtĩkĩre gũtarĩka aca rĩu nĩ tũkorwo twĩ ũthingu-inĩ wa ũrĩa mũiganu ũrĩa ũbatiĩ. Haya nĩ kũrĩ andũ makoragwo na majini ma gũciarwo namo ti majini nĩ hinya wa gwĩka ũndũ mũna ũgaciarwo ũguo ti gũciarwo namo. Rĩu wathiĩ waikaranga rĩu ũgakora ũkaegemea mwena ũcio tarĩu nĩ ũgũciara no ũciarwo na hinya fulani tarĩu ta Baramu nĩ aciarĩtwo ũguo no akĩegemea gũikara mwena ũrĩkũ ũcio tarĩu mũndũ ũcio angĩkorwo tarĩu niĩ kwa mũhiano gũciarwo gwakwa niĩ gũciarwo gwakwa no ndoge no ngona ngorwo ndĩ mwena wa Ngai we no ũroge kũringana na ũrĩa waragia rĩ no ũroge no ndoge mũndũ ũcio age kũrogoka ũndũ ũtakarogoka
Serious? Ni undu ini yani Nume yako wi murogi ungire mutongu. Yani no ndoge undu nduthie ngihuraga raundi gwakwa itari mundu. Neba wi murogi wa kagogo. Iri ko ndi murogi gwitu riu kungiria gwitu kungiriga ingikara gaturi nona ungionaga andu maumite kundu kunene magiuka. By the way reke ngwire tondu tuge mutu wakwa ni bado ni ekaga ati ni arithagia miti kaundu keho uguo miti igagwita ukihituka wekora hituka mucii wa muthuri na ni miti irakuria muria ndwitwo kuria ndutite ritwa no kumitema itu mutikananjite ringi cindwe pepo cindwe riu kuvindi ingire ingira yani akoragwo uguo yani he mundu woria ngona riu riri uhoro wa ugwe mwena wa Ngai ukagwa mwena wa Ngai anikio hotete kuragura ngamenya hana ni twahenirio ana avu ndahuthira watho ngahota kumenya atiriri na nona ni ubatio nona ni kuongerwo ona niguo tuhitithagia uguo ngahota nikio hotete ningire yani ngire muraguri na kuu no ngatukorwo ru ngiragura mwena wa Ngai uguo ugi uria winaguo kuria ungiutwara no ukuruta wira. Haya taru ni kwa muhiano ni taru ni kwa muhiano gutunya mutumia akiri ndagika muno ndagika imwe tiga riu ni haraitangika uguo kira maheni niguo atia tondu gio gwika to kimurokire he maundu buthi we koja buthi tinjitikirie ti buthi icio mugaga ati ngakugurira meri ti icio ngakugurira mugithi na ngwakira no gutunya yani gutunya mutumia na njira iriku maundu macio ti mega maundu mau ti mega riu ndio kuria njira iriku nigetha huthagira gutunya andu ene ndakimatunya kimaratunywo ni kunyiha igue nona riu uguo nona. Haya he mundu woria atiriri haha kumenyerera mirire uramenyerera na njira iriku kumenyerera mirire ni kuga atiriri ungithoma arabi 11 ni ngona ndo uhoro wi taru nyama indo irio tagirwo ni kuria okay ona ndona ni urathoma ciuria ni ugiririe thome ndithomere thimu acha we wathoma ni ugutemba njoe thimu acha ciuria rugite mathiko-ini no nginya mwiri uthikwo ni ahunjia kwaja hunjia kwaja andu aria me uhoro-ini matibatie guthika mundu abatie guthikwo ni andu ao okay taru ni Roma yagarurire ati muhunjia ni uhithikaga andu ndubatie guthikwo ni muhunjia na kwaja muthinjiri ndubatie guthika mundu mundu atagibatie kuhitha gika sister yake uhikite na noga brother yake tu na baba wao na mamu wao haya atiriri we ati no we watho-ini no wagirwo guthikiriria nyimbo cia wendo kana mugithi ni thisi uguo nyimbo icio cia gwetwo kana nicio ni ubatie kuthikiriria nyimbo icio nicio cina kaundu iroiga gukira cia kigoco no cia kigoco iraruma Ngai cia mugithi irainira njeri na ire na njeri uria hana ti njeri wa ndigire niki njeri gakwa riu ri no wagirwo ni gucithikiriria riu ri we watho-ini ni witikiritio guthikiria kindu giothe ni witikiririo riu wike riu tondu wina uhoro wituire cira utue cira riu ruru ni ugucoka guthikiria ati wa guthikiria uguo mwe ritha rimwe ati ni worio riu ni ukumenya riu ni urithikagiriria ka ndurithikagiriria okay he mwini ndirugire aina atiriri ati Jesu nekire wega ni gutukwira agithutua mwana wa mumwe muni ucio ni muguruki ndirarigirwo mwana wa mumwe ni kiugo niguo ndirarigirwo atiriri taruwe ndu mugo atiriri I am the Lord of Sabbath riu ndu mugo njegwe uigua mundu atwikire mundu nganga atwikire kiugo ri Kimani atwikire ciiri nduri na njuire ya kuongerera nduri na madoli nyumba na vitu zingine hata ziko online no na 11 nyamu yothe itacoka githagumia na tare jatuku ihungu ndakarie mundu mu ni megucoka kingai na by the way ni ikoragwo ukoraga cirari recommendwo ni ndagitari urie nicio ciekitwo ati ni Bible except ni njigua andu makirwo marie kani kagekagirie ini ni wagirwo ni kuria ti thakame ini ni andu ni igongona fulani batie kuria ini ti ini hasa ria mburi yothe ati ya guthinja kuria nona ria igongona fulani ni rio tariaga tuge atiriri igongona
ya kurutirwo undu muna nguria tiriri tondu ukirunduka aria nyamu na thakame nayo ni kuga atia thakame nditikaraga ni mwiri-ini ona wathinja ti ogiritio ni thakame iria itikaga ikagio guo tamutura iyo warenga uguo iyo itikagira gabeceni ti itigaraga ni itikagira gabeceni tondu ni ikoragwo na muoyo kuria cio thiini wa Bibilia riu no kutirwo vasi iyo no ni ria ati ungikaruta igongona ni fulani indo cia thiini ndukana riu andu makanja kuga atiriri ti mburi guthinja ati wang'ea ati ni ya irio ya kawaida ni igongona fulani ndubatie indo icio kuria no riu ciothe rwambu na maguta ma higo uguo taru ingithinja mburi yo ya kawaida no ndie ini no ndie ngoro no ndie rwariungu no ndubatie kuria rwambu gakuo kaigi kaneti keho gakuokaga na maguta gaka gatinagio gakabaga kari rwambu ndio rwambu ni rutu ahigo tondu riri higo ni ya giko niko egucitie riu maguta mau ni makoragwo no higo yenyewe no uria higo ni uriaga ni hodiro tagamu undu muna riu igio yani higo yani iniria nyamu iyo ndubatie gwika atia haya wajira maundu macio ma kuria ri na ndio niki wifi itwireka ina buffer maundu macio ma kuria wamena mathi mathome ibuku Arabi 11 muthi muthome ibuku ria Arabi 11 na mundu ugithoma Arabi 11 ndugetikira gutumira Korini 11 haria Petro aikurukiire indo haria heritwo ati ikindu giothe kiendagio thoko ria utekuria ciuria athoma hau uguo riu hau ni hekuhingicana na haria sawa muthome Arabi 11 ni ngai we mwenyewe urauga ni taririe maundu mothe nginya he mundu ndiroria kiuria uhoro wa thamaki thamaki ni kuruta mai-ini ni yakati ni atheca thamaki ti nditaririo ati ung'e ndiri uhoro wa kung'ea na ti njuru thamaki ti njuru sawa ibata ikorwo na fields and gigs Arabi 11 niho muguthoma anjira mutura wa githondekera na nyama cia kurakiraga kuria niki mutura ni thakame utabatie gwikira ndubatie gwikira thakame no wethondekera na nyama ciaku wega ri hafu ni taru mitura eno endagio bara thina waguo ni riri ukora mundu aruta mbia ungi nyondo-ini niyo na riu health yaku hau no takurora Bible kwi indo imwe uroraga ukona atiriri ha kuringana na niyo na haria ndikuria niguo kamutura gecama ungithondeka mucii igoka wega ni waria nginya kiria ndundiro we afu ni ndari bubu ni bubu niki nyama igatinagio uguo igekirwo thakame no riu hindi yo ndiari watho-ini ino iria ni agikuyu ni icama we no riu tondu ni ndiragira itongerie njoke here ti uguo ni rukuri ini ati igaikara wega ikaria we iyo ni njega muno iyo no riu thakame ndubatie kuria ndu matikari hau tondu ndiramenya rucio he handu etereirwo na iwe tukageria kuhana ati kuga thi hatiri ndiramenya ni tugoka haha on ni rucio kana ni Thursday kana Friday wika atia tutakirikirie show iria twekaga haha ya kiria ya iria ri nduguite next week wiki ino ndarikana twina show iriku ni kutariria twehera haha ndiramenya ni show ya turaigana muriri turi eri nawe ka turi atatu na uria niwe ndukamake na muhunjia ucio ni surprise surprise aya ri ni hindi ingiaga mungeja kuga ni kura of course riu hau kwanza ngutegete kwanza ingiuka njire andu ha rucio ni yora na nietikira riu kwanza ngena muno he na teo tondu ngieherera na riria muona mundu uyu ataguka mukamenya mundu uyu niwe undiragia mungigamba ira ni arandiririe no muthi akwendaga kundiria tonjetha 3.5 uyu ni wauma thika matumbo ti moru matuanda haya asanteni sana kwa kukubali kuwa nasi siku ya leo tumefurahi sana thank you very much I was here with Mr. Rusho Mwangi yes Ruhiu Nashoro muthenya wa rucio
all Thursday, but I think I will Thursday. update you. Thursday. Ndimwire muthenya uria ni ngarutaga poster ndigekirage haria na inyu muonaga poster kau ri Thursday. Thursday. Guy. Mugashiaga mukiona hiyo poster mnashare tafadhali, ndio watu wanakuja online. Thank you muno, ngai amurathime muno na mugie na ihinda riega. Namba ya thimu ni 0705 560 757 0705 560 757 udumire message ni gugucokeria haria uguo, na hena message itacoketie no ni gucokia. Sawa. Njoke ndimere atiriri ugu twina kothi kana twina kaugi fulani turahe andu uhoro wigi video production. Aikoro wi hau na wina mwana waku hihi urarikire thukuru nyararikire thukuru training any video editing. Yes. Aya skills icio ciothe ndina andu eri ndio marehe murari atia bei ona ni kwandikwo haria uguo kiri-ini kana waheo ka bronchuary ni ukuona ndio kega karehe tha ici short courses na kwina mundu ngiuka taru he mundu uhurire thimu arenda aranjira mwana wake arenda amenye production na kiria marathomithirio guku iguru guku turi guku gukiri na rumu nyingi. Yes, na kwina ma producer ni getha irumu icio itike kuhuthika uru. Riu ri he mutumia unjirire atiriri ni arenda mwana wake athomithio production yothe. Production yothe ni kuga onio kuoya video, onio kuedit, onio gwika maundu ta maya ma live, onio kuhuthira nyamu ingi cietagwo drones, no nyita riu no neyo ni tofauti na ni kuri mundu wendaga amenye gushuti na kuoya kamera na kuedit, no anyita riu no icio ni indo igiri tofauti. Ugikorwo hihi wi hau ni no fundithio kana no nyite wethi uheane kirira we na watho na mumenye thiku ici maundu mothe me online, so you need to know. By the way, unaongea uhoro wigi social media management, ask me, nitakufundisha. By the way, hiyo karatasi iko wapi? Ndugukeheo kiuma utapewa ukitoka iko guy na mede nditoka hatha thiri kuga ndwana ile karatathi uko ndurane ni uko no riwe ndakune gaki ni njiki atigiri ndiakura na andu akiri guteanga. For more information, call us on 0724 333313 0724 333313 yone na baka na by the kosi oti ati ndirahe andu othe. Nataka nilisema tu nitapea watu free ti free no rugo kudingi kihota kwa accommodate andu othe afuriri mundu kwanja mundu no mendaga mundu uwe mathafu kidogo. Asa hatiri handu maraingirira niguo netha mundu kunyita riu ni we mathafu nugo nege ndu wa kunyita gutire ai ndora mundu wake ti uye ngaki wore uria guikara haho ekunina mieri iri atari anyita ni makunyita ti maundu maritu uguo mangia kunyita na ni ndabudithirio indo icio na thiku igiri no kinyita ni hatiri undu ungihota gwika ni tigo uguo no na Sony Vega itio mahuthagira te ndi ahuthaga andu metigirite Sony Vega na nio ndaendetaga nayo so thank you so much. Ni kuri ndrona andu makinjuria uhoro wigi mugunda Esther N ndina mugunda uria wi kuria Kithioko. Kithioko is just a few minutes from Matu. Ndeka 10 ukorwo kinyite mugunda-ini na uyu wi barabara-ini na kundu kuria ndirakurire gwakitwo muno area actually ni Karen ya Kithioko. Bara ni arami Garissa Road. Do you know Garissa Road na ni mugunda brot ya 50 by 100 ngakwenderia ciringi 160 na wakigura na installment cioka 180 balance urihe na mieri 6. ni kundu kwega muno ukugura na wake immediately ndathire kundu ndakora miako ria yakitwo ku ni minene muno na ndiramwirire Kithioko ni tauni nene taru muthe nyuma na ku ni kuri thoko ono ku wacererwo gwi thoko ndungihota kumenya Kithioko na Githurai ni undu umwe. Unajua nigata Githurai iriku no 45 ku aje ni ngani kaba kundu kungi ukandwaraga mani tuthie gutware wone guthamira muira mani tuthie gutware wone Kithioko ati Simon atuhenirie hau na ndwarie atike ndi wanjire ati Simon atuhenirie hau na ndwarie andu oguo ni ndirakihenania niki no ngwire undu umwe no undu mwega na migunda eno ona wira guthie site wionere wakorwo ria ndirakwira tiguo ri utarakirutwo mbeca muko nyingi no na andu aria nyendeirie migunda haha they can attest to that. Unaona ni moyo uguo he mundu rajuritie kedie kuria kiuria gitu ndo nayo Matu unaona Matu ri Matu ngitwarwo Matu na Thika
same. Yes. Niwe matu ni roathi matu. Ni tauni nene muno. Ni ndina ni njui Thika tu. Aya he mundu roria kana kuiga chiwawa ni uru. Chiwawa kiri ngui kwaria ma. Alafu chiwawa ndigakorwo ikiria badu. Tutu twa muciarithanio. No uraiga ngui yake. Na uga ni nganie. Toru kana chiwawa ni kiria. Na iga mundu na iga mukuna. Mukuna ni mutu. Abotie mukuna we. Mukuna eti mundu tawo mukuna. Eni. Oi baba. Ona hakiri kada to thomana yetagwo Michael Mukuna. God bless you so much mugie na ihinda riega. Nitumwendete muno. Ona kiwa giki kiumu gitagwo Mukuna bado. Asante sana. Thank you muno. Bunia tayari lands and housing. Mugunda ni mweru muno by the way. Turaina mugunda ungi turakwendagiria haha Kithioko wa 160. Urathira within a blink of an eye. Urakorwo ni uthirite. Twina mugunda ungi twinaguo na toguo ona ndugamite faraini. Mugunda ucio witu ni guoyo. We haha faraini uhutitie farafara. Broti ci turacita commercial. Very commercial. We thutha wa Kithioko town yi haha. O ndagika nini tu kuma haha Kithioko town. Kwina indo ciothe, kwina thitima, kwina mai, kwina mathukuru, ha hena thukuru, hena kanitha, maundu mothe ungibatara. Ndirakwenderia mbeca nyingi. O ciringi 160. Broti ya 50 by 100. 160. Broti hamwe na title. Ugakorwo wina handu haku, handu ungiaka immediately. Kundu guku guthiurukirio ni neighbors, nyumba iria cigukureke ngwire murata wakwa cia kitwo. Ndiramenya niki ureka Nairobi, ndiramenya niki ureka Nakuru kana kuuri. Uka uinvest guku. Uinvest guku na mbeca nini, ugure broti imwe kana igiri wake mucii wega. Ciringi 160 wina broti yaku. Ungenda kuriha na kindu twitaga installment plan, ciguka ciringi 180, wigire deposit ya 50, balance urihe na mieri 6. Ndauga ndugame guku muthenya wone de farafaraini. Karibuni sana. Namba ya thimu ni 0715 19 third floor room 302. Jokere namba ya thimu 0715 99 9909. No nani no nguraga no uhure na 0724 33 3313. Akorwo we Kenya, akorwo we diaspora, huthira namba iyo uhure thimu waranirie na ithui wigire na handu haku. Mko karibu sana. Yes, we mwega mwiroreri wakwa. Marito makwa njitagwo Simon K, karibu sana. No muthi ni within a blink of an eye urakorwo ni uthirite. Twina mugunda na toguo ona ndugamite faraini. Mugunda ucio witu ni guoyo. We haha faraini uhutitie farafara. Broti ci turacita commercial. Very commercial. We thutha wa Kithioko town yi haha. O ndagika nini tu kuma haha Kithioko town. Kwina indo ciothe, kwina thitima, kwina mai, kwina mathukuru, ha hena thukuru, hena kanitha, maundu mothe ungibatara. Ndirakwenderia mbeca nyingi. O ciringi 160. Broti ya 50 by 100. 160 uka uinvest guku. Uinvest guku na mbeca nini, ugure broti imwe kana igiri wake mucii wega. Ciringi 160 wina broti yaku. Ungenda kuriha na kindu twitaga installment plan, ciguka ciringi 180, wigire deposit ya 50, balance urihe na mieri 6. Ndauga ndugame guku muthenya wo mothe nigetha wone de farafaraini. Karibuni sana. Namba ya thimu ni 0715 99 09. Wenda gucera office cia kuria Thika building third floor room 302. Jokere namba ya thimu 0715 99 9909. No nani no nguraga no uhure na 0724 3 wigire na handu haku. Mko karibu sana. Yes, we mwega mwiroreri wakwa. Marito makwa njitagwo Simon K, karibu sana. No muthi ni wanyona danger ya studio hanini gutaririe uhoro wigie mugunda mweru ndinaguo kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing.